tugithie guthie riu tukamunyekera tina gitu tondu ni kiroge ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gitu tondu ni kiroge Gira inda cia maithe no ni wayale umanyina masura gia savingingo tondo angitonya ikume mbonire begutire akoimenia nacio nekwendia hathara one cia kiruma ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gwitu tondu ni kiroge ini tugithie guthie riu munyekera tina gwito tondu ni kiroge mwangi uriku arai orete kwaga gitugio gitira irigo geci igwa cia uka meongoria thuna ikoima koi okororo kwa goikara thiini kanyirite ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gwitu tondu ni kiroge ini tugithie guthie riu munyekera tina gwitu tondu ni kiroge kirakoi mogwaro emedio nguga kamati mwere athire wene bando nio marerete ciana iri na mbugi mato tondu ithe toe gidi muthuri na kigocie areka ende tomeragia mungaro kanyia ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gwitu tondu ni kiroge ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gwitu tondu ni kiroge Mwete muthamaki mwendi gikuyu anake mungi muma thutha ni ari na kioneki tondu ruhi rwake ruri na riumba ria Ngai na ni nemethio ni wa mugambo ri ngumuonia njira ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gwitu tondu ni kiroge ini tugithie guthie riu munyekera tina gwitu tondu ni kiroge kagira inda cia maithe no riu aya riu manyina masura gia savingingo tondu angitonya ikume mbonire begutire akoimeria nacio nekwendia hathara one cia kiruma ini tugithie guthie riu tukamunyekera tina gwitu tondu ni kiroge ini tugithie guthie riu munyekera tina gwitu tondu ni kiroge waka waka waka
Etago John D, Living Sweet Sounds. Aruru etago Kiratina. Rwankinya wega thaa 10:37 guku thiini wa ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno tugikunyita ugeni niguo tucwacwe twi hamwe nginyagia ciahande wega muda wa thaa 1 hwaini 2299 Inoro KE Njuguna Wairimu official na mundu gwitwa Karwimbo ari gatagati ga kuria gutukinyira tuigue wega muno tugicwacwa twi hamwe nginya thaa 1 hwaini ni njitagwo Njuguna Wairimu njitagwo Karwimbo mukuri ndu wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira jambo wanyua kine wathufeni kuhana atia kuhoro gukarigithia yona ndiki kauru eduoka kuri andu ima ni kwega gutiri kauru we kuri woima kuhana atia kurorete kuringana na kuri woima ni tondu ndiguite undu mugeni onehu ithu twina thayu tahana thayu ona niere ndaigua ndina thayu onehu wambiriria na rwimbo rwega muno na kiria gia catch my attention ri kibungo ito ikani gia keri kani gia gatatu kirauga anake tene ri ari kibungo ndaigua hau handu hau onehu kibungo ni kiu kianyita attention yakwa anake atene nio marangagira indo cia maithe ati noriwa yale umanyina macuragia cavingingo tondu ngitonya ikume mbonire begutire akoimeria nacio nekwendia hathara one cia kiruba cokia ringi ndenda gukuruta rwimbo ruru na fashion ya kiriu anake atene nio marangagira indo cia maithe uzi hau anake atene nio marangagira indo cia ithe ndenda haha anake atene wikire thirikari na haha maithe wikire muingi cokia thirikari atene nio marangagira indo cia muingi anake atene nio marangagira indo cia muingi rekagamie na mbere noriwa yale umanyina macuragia cavingingo noriu aya ariu muingi ucuragia cavingingo begutire tondu thirikari yaingira ikumbi ugukora gutire ni citizen murio ikumbi ria muingi ni citizen nirarukirio tumeca mani tatua digital money ikeieka let me tell you besha do digital money tore wona mundu akeiyo bia thimu-ini the e-money electronic money mbeca icio ri ona aria maiyagwo thimu-ini i haria ithiaga na ni honekaga atiriri ciauma thimu-ini yakwa ri ithire he namba ino namba nino mwene namba niwe origaga no ti namba origaga na ritwa ni rikoragwo ho no riu ritwa riri mwathie kurora mugakorwo na ni akuire yarite kuhuruka riri mbeca ni ciirigite kuiywo atugikira uguo. That is right. Na nĩ gũtirĩ mbia cia thirikari ciago hakuna kai kũrĩ thirikari ĩrĩ mbeca gũtirĩ mbia cia thirikari ciago thirikari rĩ gũtirĩ thirikari ĩ mbia ciayo hakuna na gũtirĩ thirikari ĩ aruti ayo a wĩra hapana gũtirĩ ni aruti wira a muingi na matirehagwo ni thirikari irareha ni hau yo thia wira thirikari iyo ni aruti a wira a muingi. That is right. ni mbeca cia muingi madagitari ni aruti a wira a muingi arimu a muingi everyone wa muingi civil servant wothe. Do you know thini wa thiri andu me thini wa private sector no matari aruti wira a muingi. Yes, acio ni aruti wira a kambuni tondu kambuni yo niwe kumahangira, but civil servants ni aruti wira a muingi. Reke ngwire gutire kindu kiuruta kihi uraigwa gikiirwo hau ati giki gitumaga nyina atindie cavingingo ati ihe cia tene ri anake a tene ri nio mararaga
makirangira thito indo cia ithe na makumbi one indo icio igatigirwo ati ni irarorwo niwe urarora na niwe custodian wa indo cia ithe riu agacoka hagoka mwanake ungi wa kiriu nake ri nyina riu atindagia cabi na gutirĩ kĩndũ kĩũru njũgũna gutirĩ kĩndũ kĩũru coke imwe cabi-inĩ maitũ guo mani nĩ rĩrĩ an enemy within ũtende rũrĩ nja ũrĩa ũtarĩ mwĩtheme atĩ ũcerete kũu mwĩna nyina irimũ rĩ mũkũrũ no nginya akumagarie na atige nĩ waingĩra ngari rĩa rĩrabuĩria mani ndirikanaga rĩrĩ rũhĩ rũnenanene ũguo rwa kĩndũ 6 rĩu mũkũrũ rĩ he handũ ahanire rĩu nĩ ehota kwĩhota wega rĩu kaigua atĩrĩrĩ na mũtumia ũcio rĩ agĩtua gũtarwo ngĩa rĩ arĩ handũ we ndaratarwo arĩ haitanga no ningĩ ndakĩrĩ hangĩa wana rĩu rĩ nĩ agũraga tũmatunda ti tũmatunda space tũmaĩ twa matunda juice rĩu ĩyo rĩ actually rĩ okuo ĩtuĩkaga nĩ ya thabibũ na nĩ ũkuona nginya mũrwaru agĩtwarwo thibitarĩ ndĩaringe mũthabibũ ahiũkie ngirathi yake ya mũthabibũ kanyamũ ũkũmenya nĩngũkamenya mũno mũno nĩ kagwatanagio na arwaru na gatũrĩte rĩrĩ traditionally rĩ kaina gacuba ga gĩcicio ka ngirathi nĩkonekaga papũ kũrĩa thĩinĩ na gacuba kau kagwo nĩ gĩa gũkua today gacuba kau kahana ũguo no nĩ ga plastic ũguo kagwa gatigwĩka atĩa manini mũrigo ũgĩtiga waiguo arabu rĩ hakahingwo nona kwĩ ndiro yarĩ rĩrĩ yagucĩkaga ũguo ĩna kanyamũ karatonyera hau wagucagia nĩ ta kadrowa nĩ ta ũgagakomio gakauma arabu gakahingwo hau na cabi na hau thĩinĩ habitaga TV ya IG24 perfectly ĩkaihũra hau no rĩu rĩ nĩ ũngĩagĩire ndiro ĩno ĩ thĩ na hena igũrũ igĩrĩ ciagetwo all unit nĩ all unit yes ya thĩ ĩrĩ oho nĩ complete ĩgakomplimentwo kamĩigana yataoka wolo unity wani mũkũrũ rĩ angĩiga thota ĩyo hau thĩinĩ wall unit-inĩ no wahingũra haha thĩ rĩ tũtũ nĩ tũcicio twa slide ũragatindĩka ũgakahingũka gacicio wagatindĩka rĩ warora kuma na thĩ rĩ nĩ ũkuona kanyamũ karĩa kahingire rĩ harĩa gatonyete karongo kau harĩa gatonyete ĩtwa nĩ tũrima twathondekagwo mani ngĩgatindĩka ũguo na gĩciko nginya gakĩrũga rĩu mũkũrũ ima kũrĩ rĩ nĩ okaga agathukia atahingũrĩte agathukia kahe mũndũ gwĩthĩgĩrĩirie rĩu mani ngĩka ũguo successfully hakĩhingũka ngĩruta mũrigo ngiuga atĩrĩ ngũhiũkia ikundo rĩrĩ ikundo rĩmwe na ikundo rĩigana o ta rĩu rĩ ndĩrĩkũrania na maĩ mũrigo coke harĩa ũrarĩ nĩguo ona kwagĩa nganja cia maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ti gĩthimi at least ti gĩthimi ca reke ndiendagio nĩ mũcamo ndiendagio nĩ concentration no ti gĩthimi kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ mani ngĩkunda mũrigo na tondũ nake caitani nĩ akoragwo ehotorete kwenda gũkũnyamaria rĩ mani mũrigo ũkĩgwa na ndwagũire ũndũ ũgũkua wagũire metha-inĩ ũgĩitaitĩka nĩ ũgũitĩka rĩu gĩcunjĩ kĩnene ũguo tobotobo ũyũ ya matobatoba matatũ rĩ ngĩũcambicũra na ngĩcokia rĩu visibly ona na maitho ũũ rĩ nĩ ũrona rangi ũyũ rĩ kwĩra atĩrĩrĩ ndotirwo ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ mweri ũcio ndirarĩa kũu rĩu mũciari concept iria atĩrĩrĩ mũciari akĩhĩta ciana ciake mwana yake tondũ nĩ kĩraia rĩ let alone tocio ngĩia irio tiga irio tondũ twarĩ tũici twarĩ basic no tũici twa wana tondũ tarĩu niĩ nĩ ndirikana harĩ ndaremirwo ũrĩa ngũciniki cabaci
na nä ndagiäkire å tukå ta må gima å guo ngäciria å rä a gå take advantage ya cabaci igä rä tondå ndonire å rä a ciatigara cabaci ici rä nä nyingä må no hatingä nå two na nä igå kå he stress å menye rä u waruta cabaci rä rona waruta ĩmwe rä wakå njaga ĩmwe rona å karora må no må kå rå mwena å rä a ngä iga gå tarä a ndwä nao mataraga ta mbeca agä ciguåragia tondå rä a kä ihä no irä ia rä ndakå njaga ĩmwe wona wakå nja ĩmwe agä tara rä ithä rä u nuthu ĩmwe ndä compliment ĩno cabaci nä ndaiyä te na ngaiga no gwakå rä ra nä kwangire må no nä kwarä tico babu yarä nja nona rå cinä rwa thaa igä rä cai å kä rä kia gå teng'å nä ndahagä rä te maä ma gwä thamba å thikå babu na nä ndaikirie cabaci icio maä-inä karaä rä u ithe ndiagä kä ra maä kä rai ngä ikia cabaci thä inä ngä thi gå ikarä ria babu å rimå warä å mwe koguo the ndama nä njä te no ndiaririkanire rä rä atä no nginya ndä thambe tondå nä thire na maä babu å guo ndarä kia kå rä a må rigo ngä ita maä mami nä wamenyeire kä kia na kä hä ndå gakorwo gå thiä te kå rä ra babu nona kä rä kia kå rä ra babu ndonire matå kå ya mami nginya maitho-inä ndonire matå kå ya mami nginya maitho-inä ngä ona å yå må timia å guo arakara å nä akå nduä ra kä nyonga ugitiri na uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inooro FM. Riria twaingira barabara ugi ni ubataranagia muno gitumire tondu mathina maingi maria tucemanagia namo barabara-ini citu ni ithuĩ tukoragwo twireheire ni undu wa kuhuthira ũrimũ waneko tondu nanie ndaneka ũguo ugathii ugakora ngari cia mwena ũrĩa ũrathiĩ cirugamĩte ceni no mwena ũcio ũngĩ utherete wega muno gũtirĩ ngari iroka ugakiona wĩ mũũgĩ muno no geciria ũthiĩ ũhĩtũke yangĩ no ndũneyũria nĩ kĩĩ kĩu kĩmarũgamĩtie matirathiĩ na matiragerera mwena ũcio wagera ũgĩthiĩ na hau mbere kĩrĩa ũgũkora ho onawe ũkona nĩ wahũthĩra ũrimũ ũgacokorokithio kana waga gwĩkwo ũguo ũgakĩrwo wĩikare mũkĩra-inĩ nginya barabara etherio ona nĩ ũkoraga rĩu ningĩ wathiĩ kũhingĩrĩria ngari iria ciagĩrĩirwo kũgerera mwena ũcio ũgakora ningĩ nĩ mwahinganĩrĩria makĩria reke tũingĩra barabara tũhũthĩre ũgĩ na oho tũheane itĩo nĩguo tũgĩe na ng'endo itarĩ na thigithigi we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Mami, kairo mchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngakora Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo ro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Mugambo wa murimi Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondu wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct tondu rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icio iria nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya tĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka
gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Tuna dakika 8 itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini. Karibu sana tushoshoe tu hamwe na wageni na mundu gwitomiri Michael. Salimika sana. Sema kusalimu kutoka pale mtaa wa Zima. Ageithio muno. Ni mundu ungi witagwo atiriri. Witagwo atioyo. Udana njira uria etagwo. No ngeithia tuma. We watuma ngeithi ni twaciamukira. Mareta hub. Sema kusalimu. Acoka ageithio muno. Ni mundu ungi witagwo riri. Witagwo Recho Jenga. Arugire kegerisha kuma Iraq. Nimesalimika sana Iraq Baghdad. Yesu bana. Na ndwe kugo geithio. Ni wega nguhe uhoro wa kindu gitagwo Mai Mobi. By the way no ureka interview. By the way ni yari kiria interview ni yari. Ni ro. Is it tomorrow? Yeah, ona gutanyaka yumo mothe, so it is tomorrow. Gwicia ni rucio. Ni rucio. Andi amenya ni amariki hita no iniki. Hita ro kiu kina andu aingi. No ni guku intano. Kina andu aingi. Akonia guku intano ri. Thireti hauri unu twanga mwakazi. Mwakazi? Jeff Koinange ariho? Mwakazi na uria. Mwakazi na guku Inoro ri. Inoro no ri ho. We ithe matiugire ni githungu tondu irathie hot 96 nie we Mugikujo Gordoni na Shiro Wagosho kana Wagosho we na ndia propose gono ndi auga kana ngathie ni tuthie ndera ni tugathie ithe mundu areka individual kiria ndiathura ni riri mundu akwa arathie interview acokeriwe abidu atige wira uyu ungi acha ni ndiroririe ndirerirwo ku tondu ni kaundu kariko kari ukanda ikata ithano ri no guthiurithia karekondo gagatwarwo hati thina we ni no twike no mabatari andu eri majoeni na be mwe na be igiri era na zap uko wira na zap tondu kiukia na be mwe na ndiu niki muratinda okay ni tugathie mu compete kia namba igiri ndu ni mafataraga riri ni mafataraga tariu ringi no hakorwo hari na give and take andu eri marafatara riu yo kaugondu nayo gacokia riu ni no joy ode meini gikia namba information ile sigia ka conversation ya fugatari information kuwa gadira ko to dakinya guthomera ni gukinya what problem no ndo yo na kugutia handu mundu uragio no morie kiuria take ile to guthi go test voice ni go test kiria riri vocal cord ile sawa ari wona ita haki hayo ria ndahayana acha kiambiriria ari heanite muno so weka ati thithio yandikithie ni ngwiyandikithia ni wega muruire namba igiri tondu namba imwe already ri ni decided icio na carbon ni oi ni mathikagiria ma voice manager ka guku okay riu ri mbere ya rucio ri ni wega ndarikia ino ri uhinge na ciugo cia muico aca kori ho wahota kukangofia akoni ule yandikithia no ungofie ugeka tani kugu wegega ni wendaga tutikaia ne ona iko turi o arata hau ru ndu ni uhoro wa mundu na kiumbe mundu kiviake ndahota gwika ati wambirie uthi gwika practice tani ingi no na ndingienda kuruta ati ndama ya muico arimwe maundu ni mathia ukaigua ni maingiha muno ukagia mahuthiro na mabata ma mbeca agetagati-ini wa mweri riu ni wega ngikwire ati ungikorwo wandikitwo wira rungu rwa honge cia thirikari riu ni wega uthikiririe uhoro mwega wa Mai Mobi ni utungata mweru warutia wira honge cia thirikari wa kwigwatira ngombo cia hina hi thiini wa thimu ya guoko na ruwa na mituki
koguo tikoragwo maratathi referrals kana payslips uvataraga nigetha uheo ngombo. Kile unavatara tu no thimu yaku ya guoko uheo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20 uheagwo ngombo icio igacoka ikarihio thini wa mushara wa mweri uria kurumirira. Nikio kule kwa MyMobi turauga MyMobi inakusort. Kwiyandikithia niguo wambiririe kuheo ngombo urahihinya *531#. Kwiyandikithia niguo wambiririe kuheo ngombo urahihinya *531#. Ukiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku, payroll number na ningi namba yaku ya wira, payroll number iria noyo namba yaku ya wira, na ningi ucoke witio namba yaku ya kibandi. Ukorwo wiyandikithĩtie kwa MyMobi hihinya riu *531#. Ucoke uthure MyMobi Civil Servant Emergency Loan *531#. Ucoke uthure MyMobi Civil Servant Emergency Loan. MyMobi ukwamukira mbeca cia na ihenya icoke irihio thini wa mushara wa mweri uria kurumirira *531#. Awamukire ngombo cia kuma kwa MyMobi. MyMobi quick cash bila drama. Kwa MyMobi uko sorted. Bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siende Ike novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Giandona gatareiro Tingi amenyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Shoka inoko keno ngagata kairia rori Na gushanjamwa Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Kayewe shiragio kondiga Ranjio nongero temilie higaine Kaiwangesa ya ndege ya kulia kana konyo Honoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siende Novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Etagwo Joy wa Macharia Reggae Time Aruru etagwo Tijaba Arwakinya wega 11 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ri ni ihinda rega tuigue matemo ma mohoro kana kugate muthuri twambe tumukire matemo ona mathire kiroguo tugucokereria na githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa matemo maya tuguthomerwo ni mundu gwitwo Fidelis Ng'ang'a ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Ino FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Ino FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni mekirire nganja mehaririria maria marakinyanirio ma kuhimbiria ituika ria junior school guthie senior school. Atongoria kiama-ini gia gutetera arutani kia KNUT maugite mathukuru maingi matura-ini matire ni indo cia kimuthingi cia kuhimbiria mathomo syllabus-ini ya senior school. Maya maroka riri endia mafuku guku mucii wa Nairobi macakaite wagi wa aciari ingi maria maragura mafuku ma gucokia ciana thukuru na muno makiria ma revision maria maguragwo muno tamu ino ya gatatu. Sam Njuguna ni wori na ici. Mathukuru magicokereria ni undu wa tamu ya gatatu ya mwaka uyu wa 2025 mehariria maigiranio cia kibururi namo mathiete na mbere na kunyita thinga makiria kuri arutwo a grade ya 9 na aria marehariria gukaingira grade ya 10 mwaka ukite. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makionekana gutetia mehariria maria thirikari irakinyaniria mwerekera-ini wa ituika ria githomo kuma grade ya 9 nginyagia grade ya 10. Michael Ndong'o ni mwandiki wa kiama kia NAT. Twina mathina maingi muno na ngo yugo tuteithia tukimahota kumaruga ona funding ya thukuru na igakorwo heno tigiaru wa gukorwo ati githomo kiu na gikiega ni kina maundu kina magesha. Ni uge wa mukiretio ni muikariri giti wa kiama giki kia NAT Patrick Karenga Munuhe akiuga kuri na uhotekeku wa arutwo gugekora kiagago-ini kia ituika riri thirikari ingiaga gukinyaniria mehariria makiria ma mitaratara yothe iria igakinyanirio. Tondu hindi wengi turakaga ciana nyingi ukaigua ciana ngiri ciganona itinahota kuona handu ingithomera. Ihinda riri turoiga imwe mwana wothe no nginya age na kanya haria gutonya. Kuongenda kuga othe aya makiuga kuri bata thirikari ikirire ona gukinyaniria igai makiria kuri mathukuru niguo mutaratara uyu ndukanagumirwo ni mihinga oro yothe. Maundu maria marenda gwikwo nigetha ciana imakore igika ikioya mathomo maya ma pathway iria moyari marenda ona capitation nene gukirira rari kuori na ona ndiroka yothe ona ndiukoretwo igiuka taru ya last term ndiukite yothe ya tamu ni hindi rero ni guka maheanite ndeto eno riri mihango ya gucokereria mathukuru ethiete na mbere na kunyita thinga endia mafuku gatagati-ini ka mucii wa Nairobi makiuga na thengi ya moritu ma muturire namba ya aguri a mafuku aria marakinya matuka-ini mao maragura mafuku kwa unini ma guteithiriria arutwo gucokera mathomo kana nimo revision. Tago Everin kuma duka-ini ya wendia wa mafuku Fine Rate Bookshop na aciari no marathie na mbere na guka na tugacokia ngatho. Njitagwo Ng'ang'a kuma kambuni ya wendia wa mafuku ya Target Educational Publisher. Tamu ino ya gatatu ikoragwo muno ku planners na kuma familiarize na igeranio iria megwika cia national exam, kigeranio gia KPSEA kia grade 6 na kigeranio kia KJSEA. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Nao aciari maugite no marathie na mbere na kuhatiririo ni ngarama ndito ya muturire riri maracokia ciana cia thukuru ni undu wa tamu ino ya gatatu mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru. Aciari maugite ciana irakinya thukuru ihunduritwo na mucii igire bithi o riri thirikari iranire githomo gitari marihi. Morotete thirikari ni kumahenia makiuga ndiratuma mbeca kuri thukuru undu uria urahinga mihango ya mathomo. Maranirie na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Makiaria mari mwena wa Mucorwe Moro aciari aria maracokia ciana ciao mathukuru-ini matariirie uritu wa kibeca uria mari naguo riri mihango ya kuhingurwo kwa mathukuru inyitithitio thinga. Ndire mukenu ni undu wa back to school ino tondu ciana irahingurire cukuru na ndagika ino ni aingate school fees ithiete iguru turerwo githomo ni giatuhu na tugicagura na tukenete na riu tutiri akenu ona hanini ndathige barwari ndarihwo magana meriri ni mutungugura kana ciana nguthomithi riu koguo ni ndimuhatirire kuthirikari ni menye uria irenda na shule imefunguliwa lakini pesa ziko juu, fees iko juu, kazi hakuna. Sasa tunakuja hapa Mojorwe tunafungua biashara lakini hatufanyi kazi, tunakaa tu. Saa jioni tukirudi tunarudi bila pesa, hata tunauliza sukari hakuna. Maugite kwabatira gwa thogora wa muturire ni kumahatiriirie na njira nene makienda
thirikari kurekereria kigina kia mathomo kuri mathukuru na oho imurike weru mutaratara wa githomo bururi-ini kuona ni ukoretwo ukihinyiriria aciari na njira nene. Nie tanie ndokeire kurihira ciana thukuru ithatu ndarihio ngiri 25 na thukuru twerirwo ni bure. Riu ndarigwo atiriri mutungugura kana ni ciana nguthomithia. Ningi thirikari iuga thukuru ri ciana ithi ithome mwana ingatwo no wao ni wa muciari. Riu ngona ndi muhinyiriri tuhinyiririkite muno turagurithio nginya mabuku nginya maguthoma. Waza mwana arohitia andike hanini uguo ni ibuku ringi rieru ugetwo wi muciari ukaigua ri andikirwo ngirina ukariha mabuku na twiragwo nginya ni matuhu mbeca gutire tondu na ibarua cina thina ndeke no turaria nginya gibarua giki ona warihwo magana macio meri gitironeka na warihwo magana macio meri mutu twerirwo kwaca ni mugu nginya mutu ni magana meri na oho no moritie arutani anene a mathukuru kumakiriria kwa ihinda niguo makorwo makiigania mbeca ciothe cia bithi kuona arutwo aingi aria matarikitie kuriha bithi marakinya thukuru-ini na gucoka gutumwo micii-ini yao niguo aciari makorwo makiriha thirĩ wothe uria mari naguo. Hata leo watoto walifukuzwa, nilivuta watoto wakiwa njiani, hata mimi naona watu wangu walifukuzwa. Sasa nikasema sasa sitapata pesa ya kulipa hiyo school fees, sasa nitazoa wapi? Hata nikirudi kwa nyumbani hapo ndaenda nikae tu bila pesa. Maugite ihinda-ini riri githomo nikigite na goro na njira nene ndeto iria ikoretwo ikihinyiriria aciari aingi handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mwena wa Muchorwe Moro kaunti-ini ya Nakuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Amukira mohoro mange ikihanda thinashara hwaine njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Tugishua. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri Okuregi muikari wa Laikipia woragianiri Inoro FM muci wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguko ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukawa-ini wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiire maguru hindi ria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na ndikitwo Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari gavana Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ugeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia tuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya county. Inoro FM ni manishesheni ya kuhi nawe. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. The messenger says so. Shua. Ni musi wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Round 2. Wabateire maine. Oikuruke mekuruine. Ona kano tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, uri mwega. Ndi mwega muno athiamo. Rucini rwaku ruhana atia? Ni njarahukite wega ai. Yona nguga ni gucererwo ni uhoro witu wa kahiga-ini gaka. Twina thina muingi muno. We nau na andu aingi aria Ngai atuteithithie tugathera. Ii wathi cioro ri ni uramaka kundu kuingi. Ii cioro ona kuga mikawa ona micii urona mundu ahuthira kioro agatigania bata hau. Dana flash na ringi flash ri ni atiga hura plasta ku thiini na kanyamũ ga guthambia hau. Wadaro mundu ndangĩinamirĩra tu oe kanyamũ kau tu. Kanyamũ kau ri magĩthondekaga he mũndũ special ũigĩirwo kanyamũ kau ga gũthambia. Githĩ tiwe wahuthĩra kĩoro ũtige gĩgĩtheru ta ũrĩa ũgũgĩkorete. Ona andũ angĩ ndĩrathire tissue icurĩtio nja. Mũndũ ũngĩ araingĩra mbere yakwa arakũnjire tissue hakuhĩ ng'ima. Ucio nĩ mũici wa tissue. Akaingĩra nayo kũu. Nguaga araku akahũthĩrĩra mũciĩ. No ara gĩtissue gĩkĩnene kĩigagwo haha nja. Arathiũrũrũkĩirie guoko maita ta 10. Ngarigwo rĩu anangĩra twĩkĩre ya tũhũ. Anangĩra ũrĩa nĩ ũndũ ya tũhũ. Ũcio nĩ mũndũ corrupt.
ungiona mundu uhuthagira tissue nene kioro kia mukawa gukira ria huthagira gwake ni corruption. Ucio ni mundu corrupt thiini wa meciria. Ni wera gwata na oigiririki. Ni kwaga oigiririki. Na thie situ akahuthira uru. Na atige kioro kiu ahuthira uru. Na atige kioro kiu ahuthira. Ringi ni gia guikarira. No gukire kiria giathi. Kiria giathi. Na ni kuri gia guikarira. Gia guikarira na giguka giikarira mundu ungi. Wathukia niki. Wathukia ni. Ona kuri angi mahaicaga hau wi. Tondu ni atheru muno ri. Na ndarehoka ya meguikarire ri. Akaranga hau na iratu. Agakinya haha guikarira akaranga hau na iratu. Wadarwa mundu ucio ni arahuthira kiria gatagate ka matu na njira yaagirire. Ni uncouth. Ni uru muno. So uncouth. Na tondu andu no matuiguaga ri. Mundu ndagicenjie. Maitu agenagia tondu anjirite atiriri. Kuria haria hothe wathie ri. Ugatiga hehega gukira uria wakora. Oh yes. Niguo. Ni kihoto. Na nikiana ndeithia. Ona kundu kwina maruga. Yes. Kundu kwina maruga ri. Ona na ni kioro kianja kirathio ri. Uraikora mundu arathie bata munini iguru. Iguru acagacie tu. Gucagacia. Acagacie tu. Na niguo kirima giki kinene hiri. Acagacie tu. Ona kena kena tairoi. No ria gucoka okeri na kena ena rukungu. Rutaja ndendo thende kioro kigugu kiyurie ndoro. Gikiuru. Reke twarie nginya uhoro wa ici cia irimai. Tondu andu aingi no muno menda kuigirira haha iguru. We ni thiete kanitha andu no ndugakira mundu ngionio giatungatiri. Riu ngiingira ri ni ari muthuri wakoretwo ima na no wa kanitha ni ari maikaraga haria mbere. Riu ri mothe me iguru atiga iguru na riu ni ndaingira na ni ndahinga Wadaro ingi matiga hori mundu ngeingire ri na ndathiete ni muhunjia ri. Reke ngwire ona muthuri ucio wonire akiuma ri no gukorwo tiwe no korwo nake amakorire o hau katange tondu ni ndamaigirire giticiu. Reke ngohe rugano ngimahata na kuguru kihiri gia kire oguo gia turite kihuritwo ati nikio githiaga bata iguru kioro kuria gicagi. Muthenya umwe ri ngigitengera ngigicemania na guka we akiuma kioro ngigikora kioro ri kiiguru kiumire nje gikianagirira ni ndamenya uria thiaga kioro iguru guka ni thiaga kioro iguru ukai muone ukai di kuhorwo ringi ndigicoka kuhorwo ringi ndamenya no tukere andu atiriri ngai kioro wega ni tondu ariri Paulu kioro ri mundu ahuthirite wega ona we ugicoka kuo ri ni ukuigua wega ni guka na ni ndeire ahuragwo ngare gukweka rugano kangi ruciu yes ngai akurathime tuona na ruciu andu mahuthira cioro wega tondu niguo wega thank you Adaro ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ni uracaria wira Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wira uria utuire wetereire ithue ni ithue njorua ya mawira maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers ni tukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Ni tugutaithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wira. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire. Riu rekia ruthi ya njeki amu Savannah College ithuĩ nĩ ithuĩ njoru ya ũkũnyitania na wĩra wa kothi iria wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no kĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha amu tikiti nĩ ũrakũrĩhĩra. Bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ
TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
tũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare. Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie, nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake. Inyuĩ ngomboca kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai, tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra. Arĩa makũhumbire nguo cia matangari, acio no magakũhumba ngoga cia riri. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnyua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei ihiga rĩrĩa rĩanyararirwo. Etagwo Flozy John, arorwĩtagwo ihiga rĩa koine. Aroiga atĩrĩrĩ, ĩta Kĩonei, nĩ andũ arahe ũhoro akamera, ĩta Kĩonei, ihiga rĩrĩa rĩamenirwo nĩrĩo rĩrĩ rĩtuĩkĩte kĩ? Rĩa koine. Ihiga rĩa koine. Ihiga rĩa koine nĩ cornerstone. Nĩ cornerstone. Koine nĩ kuga atĩa? Cornerstone. Koine. Ndisaundaga ũguo koine. Nĩguo saundaga. Nĩ harĩ mũthuri wa gwitũ wendagia mũtura na endetie mũtura kuma ndĩkahĩ, etagwo Koina. Twathiaga kũrĩa mũtura na hau gĩcagi kwa mũndũ etagwo Koina. Rĩu endagia kuma ndĩkahĩ kanini twĩ kwa Mũigai-rĩ, nowe wendagia mũtura. Rĩu I'm certain nĩ acokire gũ perfect ati ĩyo overtime. Na nĩ ũthiaga ho rĩu? Rĩu ndithiaga. Na arĩ oho? I believe so. Nĩ nduthiage ho karĩa kamutura. Na nĩ mutura nĩ addictive. Kamutura nĩ karĩa addiction. Mutura kĩrĩa mũndũ ekaga no gũcenjia pendira. No pendira ũcenjagia. But the vibe remains. The vibe remains. Rĩu nĩ hĩndĩ mũbira ũrenda kwambĩkwo gatagatĩ ka arĩa makomire mũharatĩ-inĩ makĩgiria tũcũne cumbĩ, thĩna nĩ mage kũcũna. Metagwo Madagascar. It is true. Rĩu marahiũkia na Sudan. Madagascar nĩo matũrutire na mbaũ igĩrĩ ithuĩ tũtũraga twĩtĩkĩtie ciarĩ thĩinĩ, na tũgũtũra ũguo nginya tũgathikwo. Niĩ nginya ngaigĩrĩrwo kahiga. Kahiga nĩ atĩa? Kahiga ũguo njigĩrĩrwo kahiga, ũguo nĩ kuga thikĩtwo na ngekĩrwo memorio. Gotanyaga gwĩrwo kahiga na gwĩkĩrwo memorio. Mũthenya wa memorio ndĩraigua ngĩaria atĩa. Nĩraigua ngĩaria wega. Rĩu no igua ngĩaria wega. Ngũigua ngĩaria atĩrĩ. Nĩ watu maku moru. Maya itanagĩthondeka makĩagĩra. Tauga. Eni, rĩu ngĩrĩ sawa. Nĩ njega. Ni biũ. Kana gwĩkĩ tauga. Acha tiri. Ti hau. Nonetheless, nĩ ũraigua kaĩ mũtheru. Ndavera. Na atĩrĩrĩ. Rĩu ngũkwĩraga rĩrĩ. Niĩ mũbira wa Kenya na Madagascar. Niĩ nĩ ndonire mbaũ igĩrĩ thĩinĩ, ikĩrutwo na kũu thĩinĩ, igĩcokio, igĩkanwo. Niĩ nginya ngĩkaigĩrĩrwo kahiga. Njũĩ nĩ twahũrire andũ aya. Auga kahiga. Auga kahiga. Ndona twagathikwo Mungu ta mũrũ wa mũndũ. Aya, ndiratanya atĩrĩrĩ mũriũ, tondũ kuna ti aciari magĩrĩire gũthika ciana ciao, nĩ ciana ciagĩrĩire gũthika aciari-rĩ. Niĩ njũĩ nĩ ũgathika hana thoguo mũgũtiri thutha wa mwaka-rĩ.
thutha wa mwaka rä wä må thuri må kå rå rä kuna nä njå nä må kanyitana na thahabu na mbåina na thende wakwa må njä kä re memorio ya riri rä u må takå rä ra rä rä andå tå gakorwo tå rä in contact gå kå gä ceceni rä nä magakorwo marä anini nä anini må no na rä u nä å ngä ngå tha yakwa naite tu rä ithä ndå kuona Kurio kaheri kanene gagithio ha. Edivio. Ndio kienda gwitikira. Acha. Riu ri. Umenya ni memorio yako ri. Ugakorwo nawe ukiuna na kuu na ite riu. Ngakorwo ngicuneria na ite. Ndigakorwo ndi kuria ati ndigitie na ite kindu. No miaka na ite ndikiendaga. Ugakorwo gitindikwo ni kana karetwo riri. Wa irimu. Rora kana karetwo wa irimu. Ria keri. Ria keri. Nokaro kagutindikije yo. Gagutindikije ona kahuirucia. Na nĩ waregire kũhũthagĩra ngacibũ. Rĩu wĩhuraga maithori na maigoya. Rĩu rĩ bũrũri wa Madagascar ũrahiũkia na bũrũri wa Sudan. Sudan main ĩrĩa ya tene ya Khartoum ĩrĩa ĩharĩa rũgongo. Ĩrĩa nyene Khartoum. Ĩrĩa ya tene rĩu. Nĩkuo gũkoretwo na mbara for a very long time. Kũrĩ province ĩ rũgongo rwa kwao ĩkoretwo na mbara ihinda iraya mũno. Ona mbĩtĩka ciao cia mĩbira ya magũrũ nĩ ciathirire ĩkĩrũgama. Tũgũthiĩ bũrũri ũngĩgĩtĩkĩra gũka gũthaka naguo. Mũtikahingĩrĩrio nĩ maandamano makwo. Mũtingĩgĩũka mũrĩ ageni mũkarathwo. Nĩ maandamano makwo rĩ makĩikanagĩrio na mĩcinga. Oneho. Rĩu ithuĩ nĩ ingĩũrio haha nĩ timu ĩrĩkũ ngwenda rĩ. Ingĩenda Sudan ĩthiĩ mbere. Tondũ nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ na nĩ merutĩire mũno gũkorwo atĩ nĩ marũgamĩtie timu despite mathĩna macio mothe. It is true. Ona igũrũ rĩa ũguo rĩ marakara ma kũrutwo ndũĩ Madagascar nginya athaki ao rĩ matirĩ na aura. He kĩndũ gĩtagwo aura. Ona ũkĩmarora ũguo rĩ kinya tũgũrũ rĩ ũkona tũtibataire kũhũrwo nĩ taya. Nĩ harĩ gĩtimu wonaga nginya ũrĩa kĩrũgamĩte ũũ ta rĩu mũrũgamanĩtie na timu ta rĩrĩ ta Nigeria. Ũkona imũndũ icio nĩ hũnu na Cameroon ũkona imũndũ icio na kĩũga we no itũhũre ici. Rĩu tũ Madagascar nĩ tũnini ũguo. Ndĩratũire ndĩraririkana wani mũthuri wa nau aitũ wetagwo Wambũgũ. Ngwĩciria nĩwe mũthuri ũrĩa warĩ mũkũrũ timu-inĩ na ndekĩraga kĩratũ. Kwani kũrĩ kanda yathakaga ta iratũ. Nĩ gatũra ithuĩ tũthiĩ mbere. Mbere nĩ niĩ defender. Wega wa Wambũgũ warĩ ũmwe. Wambũgũ kĩrĩa kagarĩ ndekĩra kĩratũ ndekĩra thogithi no nĩ ahoete ngadi cia kĩhĩ gĩake gĩathakagĩra secondary. Ona ngadi ĩno ya kĩrĩa gũkũ maru ya mũthirimo ĩrĩa yohagwo na haha thutha ĩyo nĩ arĩ nayo. Na rĩu ya tene ngadi rĩ nĩ yonekaga biũ na nĩ gĩakorwo gĩ kĩndũ kĩnene kĩna sponge thĩiniĩ na ũgakundĩka na haha thutha na haha thutha kana ĩgakorwo na rĩrĩ kanyamũ karĩa getagwo ta kagaba ĩkarĩa gakũhingũra ĩkarĩa gatarũkaga ta gakaratũ gakana ta kabeti ka raini cia tene. Wagĩthaka kabeti ka maguoya. Rĩu Wambũgũ nĩ okaga na ngadi ĩyo na ndarĩ thogithi ndarĩ kĩratũ rĩu aikarĩte o ũguo na harĩa thutha rĩ ndũngĩmũkĩra nĩ arĩeheria. Aya nao kaĩ Madagascar mani wa matikwĩharĩirie makĩingĩra mareka sabu ndagĩka ya gatatũ kanewa kadiuma kuo filiki ya huo ikahinda yoga ingĩrĩte na yaingĩra ĩna mayũ ndakwĩra ũguo. Rĩu rĩ ona gũkĩrĩ ũguo rĩ nĩ motane aya no Sudan rĩ nĩ neighbor itũ. Sudan nĩ haha na nĩ twĩna several things in common. Yes. As a matter of fact ona camp ĩrĩa nene mũno ya refugees ino ya gũkũ Kenya rĩ nĩ Kakuma I think kan Dadaab nĩyo ya Sudan kana ya Somali ya Somalis nĩ tukanĩtie na major league gwĩciria na nĩ Sudanese. Ona tũrĩ gũkũ ũguo tũkĩhĩtũka street-inĩ rĩ
tuticemanagia handu no tu interactaga nao na mundu wothe wa Madagascar ati mundu akwira ati wene wa Madagascar ati wene wa Madagascar ucemanie nake guku kana ngari ya Madagascar no aya ciao ri ni tucemanangagia nacio guku na tugicemania na andu aya metagwo Nubians. They are good people. Ona ahiki age Sudani ri no tumonangite na ndacemania na muhiki mu Sudani matwaranite na mu Kenya. We ni uruona matito agamati gwiciria ne mari mabitikio mariri makugura nao ku kwao tondu riri ina andu akwao anga niguo tondu riri ndaikaraga Githurairi ne ndari na muhiki mu Sudani ndaira muhiki mu Sudani wacha muhiki mu Sudani mahana ati oguo ugitariria mwikile wao wa maundu bwe muhiki mu Sudani na rugo cio ndai nake ri ti muraya muno tao ndari muraya muno na ni ari o muthaka we kauro kau ni kega handu macainaga kaire tugera kawairu kega gathaka makuragana no igua kawairu gathaka kaire tuwe urera kamuhiki ugo kamu Sudanisi no akenaga ndakenaga ma ukirorerwo ugo ni jeshi acha tuthiumaga na koja wana kou ugo niguo tukoragwo tuhana nikio tutamonaga na guku ngamutingitwara na bara tondu nginya handu mari magikaraga mari o waiki ona riri ona tari ku toikaraga nyumba yo ri tondu ni buroti toikaraga hamwe ri ma occupy the floor ya thi na first floor leo nio mari kuo ugiciria out of floor ya thi nyumba ta 15 ri mari na nyumba ta 12 na first floor na mezagiri nene no thagiri thagiri ungitonya thagiri uikare thiini uguo thagiri nene gukira ndo wa thagiri nona ifufa ifufa ri rikarengwo nuthu rigekirwo karutara thiini na rigekirwo tuhagi kai marugaga common ne marugaga ne marugaga ni celebration every now and then ni makumu invite acha tondu na ndona riri kamu half caste ga mu Kenya na mu Sudani ndona kana hiwe ni ruona ndona ndwe China wokire haha thiko jiga nona ni tulona maumirira rene ujana hiyo ni ngima cia China ni cia nane neriu ri tuna ndeka 39 athutha wa thaa 11 cia hwaini twambe tuthie kwa kindu gitagwo View Travel. Ani tondu gwa View Travel turakuririkania ati tembea Mombasa na SGR na View Travel. Ati View Travel ni ragubangira thabari cia guthie kuria gicwaini uthie ukone kira gitagwo The Magical Mombasa. Ndirikie kwiragwo ati Mombasa ni a magical city. Mombasa mekuraga nayo asukani makonina na mani marakuona na tuliri ndagika ya 5 anaona akarire kauga tikuagirwo mundu mwago no menya uona atwarwo ri ndu mundu akuona karire umirio kiharo agathondekerwo hau riu ri ucio na uona atwarwo ri ambulance mara moja atiri ndungi Mombasa ni gwitagwo magical city nundu wa mai nundu wa Tony Island ucio ni undu gukoi Island na mai ationgi na ni kuri Sunday beaches na of course oguo mai ni ri iria ria Mombasa ni rithiaga nirithamaga niriniaraga rigathie na kuria rigacoka rigoka no ritiuka kuria tweragwo ani mukuru atuhenagia ati riukaga kubukubu atingiaga guthara muoyo ni wakuo ndacokire kuria na izu mutheri riukaga kahora as a matter of fact rungi notice niriroka urimenya to ni ugukira hari ugukomete mai mambia gukuhutia tumai twa mbere tukuhutagia twara cha tugathie ugatwaga hagoka tungi tugaguthie karwara tugathie tungiukaigua twakuringa kinyariri ai ukamenya he ugikokora kurora riri ringi no kamutwe kari iguru oneho uginyitwo haha mai ni mogi riu ukora riu reke thare muoyo oneho athimo mogi ukana ngumutha kuri ndimo kana ngumutha thungu oh is it ngumutha cia kuma India o njega tukumutha tuthaka kumutha gathaka muno gake India no gakoge gathaka ndu gakumutha kairo nako
The Magical Mombasa awaits you. Ni atĩ rĩu nĩ ũrĩ na mweke wa gũcera kũrĩa gwĩtagwo gĩcũa-inĩ courtesy of View Travel. View Travel maragũbangĩra thabarĩ ya gũthiĩ na ya gũcoka makĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo SGR, magagũbangĩra hotel transfers na toguo wika magakũnengera andũ arĩa megũkwamũkĩra magũceragie gĩcũa-inĩ. Thutha wa mĩaka karũndũ hekarĩkĩrĩka. Rĩu harĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gũthiĩ kũrutia kũrĩa gwĩtagwo The Voyager, kũrĩa gwĩtagwo Neptune Beach Resort, Pride in Paradise, agatagatĩ ga itindo ingĩ nyingĩ mũno kũrĩa gĩcũa-inĩ. Andũ rĩ handũ tarabangĩrwo nĩ View Travel. Hũra thimũ, andĩka SMS kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0703254254 0703254254. Kũrĩa gwa View Travel tũgũtarĩria wegega. Turakwĩra atĩ unatembea Mombasa na View Travel. The Magical Mombasa awaits. Acera thĩinĩ wa rũrenda rwa viewtravel.com. Ũbangĩrwo thabarĩ ya kwĩigua mwago ũgĩceranga kũndũ gũgwĩtwo Mombasani. Gwa View Travel turakũririkania Dream, Explore and of course Discover. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150, Everiti, Menyua Maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa, thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Tena dakika 15 itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Thĩinĩ wa dakika ici 15 itigarĩte twambe tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Equity. Nĩ tondũ bengi ya Equity nĩ ĩrakũririkania atĩ mũbango wa back to school rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũnyita thing'a. Aciari aingĩ nĩ mambĩrĩirie gũcokia. By the way nĩ mũcokete thukuru? Thukuru nĩ icoketwo. Athendekie nĩ macokete? Nĩ macokete. Amwe makũhingũraga ũmũthĩ, arĩa angĩ mahingũre rũciũ, arĩa angĩ mahingũre mũthenya wa Jumatano. Kwĩna andũ marahingũra Friday? Mostly borders. Mostly cukuru iria ciothe ihingũraga ũmũthĩ rĩ, borders nao mahingũraga rũciũ. If the scholars mahingũraga rũciũ rĩ, hena ciangĩ makĩhingũra Thursday, but mostly nĩ ũmũthĩ na rũciũ. Okay. Rĩu rĩ ũndũ ciara cikũhingũra mathukuru rĩ, mũndũ nĩ athukagia akaigua ndarĩ mbia. Ona ti mũndũ nĩ athukagia kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa atarĩ ambĩrĩria na hĩndĩ ciothe. Mbia mũndũ akoragwo hĩndĩ ciothe wĩthukagia ũkaigua ndũikaire hĩndĩ ya back to school. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu bengi ya Equity nĩ ĩrakũririkania ĩgakwĩra atĩ rĩu wĩna mweke wa kwamũkĩra ngombo iria cigwĩkĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko cia kuma bengi-inĩ ya Equity. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩ when the budget is tight, wakati mwezi iko kona, taha nĩho hetagwo kona wa mweri. Haha nĩho mwezi kona. Bana. Rĩu na nĩ wega ũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩno rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga atĩ mwana waku nĩ abataire mabuku merũ, nĩ abataire uniform, nĩ abataire stationery ingĩ. Ona igũrũ rĩa maũndũ mau mothe, ona tuo tu matibatarainie uga atĩ nĩ abataire bithi. Bithi ĩrĩa no mũhaka angĩcoka na gĩcunjĩ o kĩnene tu kĩayo nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩrĩka thĩinĩ wa thukuru. Rĩu mũciari ndũkae kũmaka hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ bengi ya Equity nĩ ũkombe mbeca cia gũtwarithia gĩthomo kĩa mwana waku na mbere. Ũkomba mbeca o iria ũngĩenda, 1,000, 5,000, 10,000, 30,000, 80,000
o nginyagia ciringi mirioni 3 kuhitukira kindu giaku ya hinya 47 equity 6 star 247 star 6 hash. Ona to uguo no huthire Equity mobile app kana line yaku ya Equitel wamukirerwo ni ihenya to uguo wika bengi ya Equity ne kureheire kindu gitagwo prompt ya boostika. Uguo ne kuga ati kwa muhiano thimu yaku ina ciringi 2,000 account yaku ina ciringi 2,000 no wina mahuthiro ma ciringi 5,000 ugakiona wina thire wina less kana deficit wina okunderu wa ciringi 3,000 ari gugu watu kuriha ugwikira urabatara kuriha 5,000 wekira urabatara kuriha 5,000 3,000 cia iguru ubataire ukureherwo prompt ya boostika ukomberwo ni bengi ya Equity. Bengi ya Equity igagukombera mbeca icio cia iguru iria ukubataire. Ana toguo wika na wega ngikwira ati bengi ya Equity ni rakuririkania ati mwana waku ndakae gukuaga mbeca vari hindi ngegithie thiini wa thukuru ani tondu wa maundu maria maumiraga ringi roka ciao gutuo ringi mathanduku mao gutuo ringi guforwo ringi gutunywo ringi ona gute ari maundu-ini make ma thukuru ugakigwa ati ni gukuhurira thimu kana ukuhurirwo ni mwarimu agakwira murigo wa mwana wakwa ni urikitie kura kana guthiete kana mwana waku ni atete mbeca ciake kana atia maundu mau mothe no uhote kumethema wina kindu gigwitwo bengi ya Equity. Bengi ya Equity irakwira ati ni na kadi etagwo Equity prepaid card. Equity prepaid card. Ino ni kadi iri oroera mwana waku thiini wa bengi ukamwikira mbeca ciake agacirutaga hau akarutaga hau atwe kuriha thiini wa canteen akaruta hau atwa kuhingia maundu mangi akaruta hau atwe kuruta mbeca cia tigiti akaruta hau. Mbeca icio ni kuhota gucirumirira wega mahuthiro macio ni kuhota kumona na iguru ria maundu mau mangi mothe ukamenya ati mbeca cia mwana waku iri secure itagwo Equity prepaid card. Anikio turagikurikania ati kuria kwa Equity tujenge back to school moments na Equity riu thinacara hwaini tigaritie ndagika 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, Mumbui wa Mbare ya Mbu na marika meri mawathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi giko oi eni atia Mwangi nake ndagitũrire haha tugage na ituĩkari Mwangi Mwangi re Mwangi ũguo nĩguo hana no kĩambe ũgĩtambũrũkie matikanjũrie ningĩ kandehire gũkũ ona irongo makungu wa kũgĩra mwĩthaga wa Mbare ya Thuo nyũmba yake winge mũigua nethaga Mbare ya Wariũa kũrĩa metumira ngũra namba no 0720 nĩguo 511441 nĩ weka wega ũka rĩu rĩ ngũkwĩraga atiriri turatwikire tucokie rwi mukaro katuragĩcokia mwena ũmwe tondu Mwangire kaitwĩka rĩrĩ goka rĩ nĩ amagĩ gũkona ũigĩrĩrĩki ũcio tutinge mwetia tondu nĩ awa ũkĩaria cia Mwangi ũmenya nĩ ngũgĩ nĩguo na mũthuri ũcio no ngĩoya ũkĩanda mũkũrinũ wetagwo Ngigĩ acio nĩ ababa na angĩ maingĩ makĩrĩa marika mao koguo cia Mwangi ndingĩũhunyũra no nĩ wakire maguta na ndũngĩenyũra thoguo acha tondu nĩwe ngũbia yaku atĩ ehere wikarĩra ũkagwĩthetha rĩu koguo marĩa makaigua nĩ mekwehera rĩ matigatwĩra tondu mũtugo nĩ atĩ nĩo maiguaga kĩhĩ nĩ kĩagimara na nĩ kĩahĩra na nĩ kĩaruruma na nĩ kĩameria makamburu magakĩrana atĩrĩ kĩratua matagĩka tuathĩ makamburu rĩu rĩ kamũthoni atingĩmenya icio ndakwĩra rĩu rĩ
tukiuge ati nindirakwirite ati ndorahire cia uria tunyitanaga no kabina uria tugakihitana na tugataha indo tondu mugikunu wa gutaha kuma tene na ni atahagwo nake na ni atahagwo ndirakwira nga turi andu amwe tondu riri hindi iyo ndirakuheaga cia waiyaki wa hingari wakira haha uthiru tonye ndumbo-ini ri hau he mucii wi hau wi waikaragwo ni thungu iho itendaga kumigweta ni kurakara tondu ni atugereire muthuri ucio ngero riu riria mari na igongona na riukaga mweri 3 wa kenda na ni ndatigire andu makiandika history yake wega aria a mucii ucio makimenya tondu nao ni magithomete ni itoi haria yakinyire riu ri ni ndonire mathai ri mari hakuhi gukorwo mari aingi ukona ni tamagana na Gikuyu na othe ni amwe ni manyitanite na waiyaki na hinga ni hinga kire mu mathai hinga ri ni rwe kahe kanini ona waiyaki ndigwera koyaki na kiria riu ndakimutua woguo nigetha hinga kiri oguo kuria atwarirwo ri ni undu wakwa kwaria agakira kitondu ruthiomi ndamenyete enda kurumenya ri nikietirwo hinga itwara ketiritiari riu acha andu makiwa mundu ni hinga mundu ni hinga uyu riu agacoka giciara waiyaki ndiagikiririkana kwao niguo kwao ni koiyaki gikuyu-ini ni waiyaki na muthuri no wari wa mbere kurehetwo waiyaki gikuyu-ini ni kuria motoremirwo ni gutamuka koiyaki no mundu ni waiyaki uyu ningi hindi ngi ningi ngithie na haha mathiko tuguthika muthuri wetainwo na murata wakwo gwitwo Gicuke wa Ribathi haria Kinangovu constituency Nyandarua ngiona ningi mathai maingi ha ngiona katuri andu amwe ithuothe mathai ni ito no tutiri arurira rumwe acha no ni tuguranaga nao ndio tumaya kirathi gia thoni tondu matutunya ng'ombe to maigani ciao cimire kwao tumemire na ciguru ri mauga mokire magwete thi ithe ng'ombe twarutire kuri gumba na ndorobo rumba kina coka makira twathere makenja kugia wiru matutunya ri na utire igongona ya kuiguithania tuguranire na maundu matwaneka nginya na karenjini nigetha thayu woneke na mbara ithire togikundendete mbara no ni muru by the way ndendete mbara amiambiriria ndithiraga acha no ndendete kira gituma mithura tondu ni kuhukia indo ciake ni gucokanira indo ciake ni wira munene muno ni wira munene ti thiko igiri no ndendete na nikio aturagio ni Ngai kahinda kanena gatheremio tondu we ni mwendi thayu niguo athereme na ciana cingihe niguo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwica muno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na uhotwe na mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Showa Topical Tuesday tugishowa.
ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tunitulize. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Penzi wangu nakupenda nawe unipende, wapenzi la raha na karaha tupendane. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, na si wawili tena ni mume mmoja. Wewe ni wangu na mimi kweli ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I love you siku zote. I love you. Fiu. I love you mpenzi wangu. Ni kwaya ya Mtakatifu Teresa Matogoro bana ya Kitanzania hiyo, sauti yake hivyo ya Kitanzania, majina hayo ya Kitanzania vile majina ya Kitanzania yale kule bara, ila si kule, sio kule Zanzibari, sio kule Zanzibari, hapa bara hapa bara ndio. Wajua kuna Watanzania wa bara, kisha kuna Watanzania sasa wa Zanzibari, wale wa Zanzibari karibu na ziwa, wana mwonekano kama wa Kiarabu hivi, Arabu hivi, weupe kidogo, nywele za kikosti hivi, kisha hata Kiswahili chenyewe ndio tena
hawana ule ati mkimbio. Ndio. Hamna. Wanaenda tu pole tu. Nilisoma na mmoja anaitwa Ahmedi siku hizi kutoka Zanzibari. Ndio, amehamia kule maeneo ya Germany. Ni Mjerumani siku hizi, anaishi Jerumani. Lakini ni warembo. Ndio, wana watoto bwana. Watoto bwana. Alafu wale wajua hawana kazi nyingi. Mbali na wale wa Zanzibari, hata wa bara. Wa Tanzania hawana kazi nyingi. Hawaenzi kulima sana. Lakini huwa wanalima na wanapatia chakula. Ndio. Ila shamba nyingi pale, shamba zina watu hapa mlimani. Sijui kama wajua hivyo. Plot maguta. Bana washaanza. Dirashara hawainde tobe tugwe matemo. Tobe twamukire matemo. Wana maine kiria githakia mwisho tuthie na mbere na gushwashwa jitagwo jigona irimu. Jitagwo karwego mukurino. Good evening. Dirashara hawaine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinashara hwainĩ. Borithi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ manyitĩte makunia matandatũ ma bangi ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo mũigana wa ciringi milioni 9 na 500,000 na ĩrĩa ĩkwerekeirio mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Munene wa borithi kaunti-inĩ yo Benjamin Mwanthi augĩte makunyairwo nĩ mũingĩ na mahota kũhĩtana na rori ĩrĩa yuma na mĩrigo ĩno kuma kaunti-inĩ ya Busia. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Baharini, Mwanthi augĩte ndereba wa rori ĩyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na agakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũra riboti ta ici kũrĩ maobitha wa ũgitĩri na nĩguo kũhĩtana na wongerereku wa dawa cia kulevya. Nataka kuhimiza members of public pia waendelee kutupatia that information kwa sababu hii banki sasa ingeenda kuharibu watoto wetu upande ya Mombasa. Na hii ni juhudi mzuri kwa sababu sasa tumeanza ku cut off supply. The last time ilikuwa banki 555 kgs worth 26 million na hii ni worth 9 million. So ukiangalia yote within a month ni banki karibu inaelekea over 30 million. So hii banki pengine inge find its way kwa training institutions na kwa watoto na watu wetu kwa ujumla. So tunahimiza watu yote this time Kenya mzima mahali banki inapakiwa kama ni hizo area ya Busia County, Maraba in particular, mahali inashukishwa kwa sababu wananchi unajua wanaona. Maofitha a kurira nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa Kajiado nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na nyamũ cia gĩthaka mũhĩrĩga wa ndwĩga 50 iria ikoretwo ikĩriũnga mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Maugĩte mona macinyita igũtwarwo nyanjara-inĩ cia nyamũ kũrĩa kũrĩ na irio na maĩ ma kũigana. Waciko wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Abitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makoretwo makĩnyitanĩra na amemba a thothaitĩ ya kũrira nyamũ cia gĩthaka na Ramat ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Namanga, Kajiado ya mũhuro nĩguo gũtabania mĩhang'o ya gũcarania na ndwĩga irio ikoretwo ikĩriũnga mĩgũnda-inĩ ya aikari. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno abitha ya merĩgĩrĩirwo kũnyita ndwĩga itanyihĩire 50 iria ikoretwo ihingĩirwo mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe kuria gukoretwo gutari na maĩ kana irio cia kuigana. Giraffes ambayo wamekuwa kwa eneo hili, kwa mfano kwa shamba kama hii leo we have 9 giraffes ambayo wamekaa hapa, hakuna maji ya kutosha, they are not grazing well, na tukaamua kuhakikisha kwamba tumeshirikiana na mashirika mengine kutoa majirafu ndani ya hizi fences kwa sababu wamesumbuka. Mashamba mengi hapa hayana maji, mashamba mengi wakati wa kiangazi yako na chakula nduni inadequate forage. Kurerikana ndwĩga ici ciahingĩrĩirio mĩgũnda-inĩ ĩno thutha wayo kũgũrwo mwaka-inĩ wa 2023 ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo itirĩ ciathamio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie 23 ikue nĩ ũndũ wa gũitwo nĩ waya cia thitima, gũkũ ingĩ igĩtigwo ũgwati-inĩ wa agwĩmi. Last week tulikuwa tumepoteza giraffe moja ambayo iliingia mahali kwa hii shamba sahi tuko, na tulijaribu kusaidia kama rangers, tulipata kama amelemewa, so wakati tulijaribu kusaidia kafariki. Tuendelee kulinda giraffes kutokana na
poaching, sababu kuna wale wanauza nyama kupeleka Nairobi, lakini zikikuja kwa conservancies zitaangaliwa vizuri. Kuringana na afitha a KWS, nyamu ici igũkorwo igĩtwarwo nyanjara-inĩ cia nyamu kuria ikuhota gwicariria irio na mai oro ũndũ ũmwe na kũriũnga itekũgirĩrĩrio. Na tungetaka sana tuweke kipao mbele ya uhifadhi wa twiga hapa Kajiado, to ensure ya kwamba populations ya Masai giraffe zimeongezeka katika hapa Kajiado. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie. Muingi na makiria atumia mwena wa Olopita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo nĩ matũgĩrĩtie gutambirio mai ni andu wendi mwega kuma bũrũri-inĩ wa Korea. Maugĩte rĩu nĩ mahũmũrĩtwo thabarĩ ndaya marohaga ya kilomita 5 gũthiĩ nginyagia rũĩ gũtaha mai, na nĩ ũndũ maugĩte ũramaigaga hatĩka-inĩ marĩa atumia na ciana ni amu maratuĩkanagĩria mũtitũ. Tumefurahi kupata maji, tumeshukuru sana. Tumekuwa tukiteseka, mifugo zetu hazitateseka tena. Tutakuwa tunakuja tunachotea ng'ombe, siku kadhaa imepata maji. Watoto wetu tena watateseka kubebana na maji wakati ya kiangazi. Tumefurahi sana. Tulikuwa tunaenda kilomita kama 4-5. Mara mingi imeripotiwa watoto wetu wameingia ndani ya Duroto wakienda kuchota maji peke yao bila sisi. Na atongoria ni mathingatĩtwo metheme gũikanĩria mĩario ya rũmena nĩguo matige gũthiĩ na mbere na kwahũrania mũingĩ. Arĩa marĩtie na metha ya mohoro mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte kũrĩ na wĩra mũnene ũbatiĩ kũrutwo matũra-inĩ na ndũngĩkinyanĩra gũtarĩ na thayũ. Rĩu makĩũrio na ikundi cia kĩndini ciheane kũhoera bũrũri. Patrice Mbili atũtirihĩra na ici. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe kuona mũingĩ wa bũrũri wĩna ũrũmwe na thayũ. Mũno ihinda rĩrĩ atongoria na mũno akĩũteti mathiĩte na mbere kuonekana magĩikanĩria mĩario mĩũru ya mũkuna rũmena mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Atongoria na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia mĩario ya mũkuna rũmena gatagatĩ ka atongoria amwe kũrĩ arĩa angĩ, akĩmoria kũnyitana na kũhunjia thayũ na gwĩthema na ũndũ o wothe ũngĩcũngĩrĩra wagagu kana waitĩki wa thakame. Niĩ nĩ mũtongoria kuma Raiceri Jennifer Wanjikũ. Ndehoya atongoria a kanitha na siasa manyitane nĩũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ bũrũri ũyũ. Mangĩnyitana mahoe no tũgirĩrĩrie maũndũ mangiumĩra moru, kũgĩe na ũhoreru. Niĩ George Wangarũ, mũtongoria kuma Ndogino Rĩcaũ Bondo, nĩ ngũhoya atongoria othe a kanitha na siasa manyitane kũhoera bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makumĩtie ikinya rĩa thirikari nene gũkorwo magĩakĩrwo barabara thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na barabara iria cikoretwo cirũgamĩte gwa kahinda. Lydia Wambui wa Mũriũki gĩciko na gĩcakũri. Andũ a gũkũ gwitũ Bondo Ndogino area nĩ makenete mũno aririkana ũrĩa manatindĩka matatũ nginya kũrĩa gwĩtagwo Mairũ-inya. Rĩu nĩ tũgũgĩcokeria ngatho na tũkũhoe tondũ nĩ ũrakiugĩte wĩra ũyũ ndũngĩkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩno kwĩna oi reke tũthondekerwo bara kuma harĩa oya bara ikinyĩte gũikũrũka nginya haha Ndogino. Nĩ tũrateo nĩ matatũ hau na nĩ tũraumia mũno. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũthiĩte na mbere ũhiũhĩtie ciande na gũkorwo gĩcũngĩrĩra njatũkano na ngucanio nene gatagatĩ ka atongoria athure igũrũ wa ũtungata gũkorwo gĩkinyanĩrio mũno kũrĩ mũingĩ. Kuwe na mwongozo wa Mungu, kuwe na amani, na kwa hivyo tunawasihi waweke maombi kila mahali ndiposa tukawa na amani. Gilpatam Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Mbili. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tugĩcũa. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwa hane kũhingana gĩthũri. O kũrĩngĩ mũikari wa Laikipia
woragia niri Inoro FM muciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tukimũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria rĩrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kwĩru ĩrĩa twathurire. Ũyumĩri ũnyitane na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irungu, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inoro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Showa. Round 3. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday. Showa. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo Tago Joki aliye Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Tukikwamukira nguririkanie ati CIC Insurance Group nio maturugamirire thĩinĩ wa tabarĩra citũ kiumia gĩkĩ na mũno makĩria CIC Domestic Insurance Package. O nĩ kuga atĩa ta makanyũmba ĩyo tũrĩte woete rũni wake ũkĩhinyanĩrĩria ta rĩngĩ nĩ pension woete wake ũngĩcoka korwo ndũgitĩrĩte indo ta icirĩ githĩ ndũkuona hena hathara nene mũno makĩria. No rĩu rungu rwa CIC Domestic Insurance Package no hote gũkorwo ũkĩgitĩra aruti aku a wĩra oro ndũmwe no na nginyagia ũhoro ta ũici oro ndũmwe no ũhoro wĩgiĩ mwaki ona kũgitĩra nginya nyũmba yaku kumana na gũthũkangio ona kana nginya ũhoro wĩgiĩ maĩ. CIC nĩ makoragwo makĩgitĩra we thayũ waku na nginya gũkorwo ũkĩmenya atĩ nyũmba yaku nĩ ngitĩre na no ũhote gwĩka ũguo hĩndĩ ĩrĩa gũtũma SMS yaku kũrĩ 22471 ũrangĩre kiu ũrutĩire wĩra na thithino ĩno nene mũno makĩria. Ũririkane CIC Insurance maugaga atĩrĩrĩ, we keep our word. Twĩna Dr. Karanja kuma CIC ũrĩa nĩ ũmwe wa panelist arĩa makoragwo thĩinĩ wa CIC Insurance Group. Ndagĩtarĩ Karanja tũrorie ũhoro wĩgiĩ feeling kana kũihũria magego. Magego nĩ mayuragio tondũ nĩ menjekaga magaya na marima kana rĩngĩ nĩ magĩire na accident moinĩka
nimekiragwo feeling thikũ ici gwĩkĩragwo feeling cietagwo composite na nĩ cia white kana cietagwo tooth colored kũrĩ ingĩ mũthemba ũngĩ wĩtagwo glass iono ciothe nĩ tooth colored. Feeling ciĩkagwo nĩ ũndũ wa magego kwenjeka na mũndũ tugaga igego rĩenjekete rĩtakinyĩte na kũu thĩinĩ mũno kũndũ gwĩtagwo pulp mwena wa igũrũ wa igego na mũna dentin ndiku mũno nĩ ĩkagwo kĩndũ lining nĩ material ĩngĩ ĩkĩragwo ya kũhonia dentin ya kũhumbĩra dentin ĩgacoka ĩgekĩrwo feeling ya white ĩtagwo composite. Na ĩngĩkĩrwo wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ ĩcabaga igego ihinda iraihu rĩgũka ĩgathiĩ na mbere kũ-function igego rĩrĩa rĩendagwo. Ĩngĩkorwo ningĩ nĩ nene mũno ũndũ atĩ igego rĩtangĩbirĩka rĩrĩ iki nĩ rĩkagwo nyamũ ĩtagwo crown kana ĩgekwo ũndũ ĩgakwo rĩngĩ ĩkaributwo kana ĩgekwo root canal ĩgacoka ĩgekĩrwo crown ĩtaga kunĩko karĩa kahotaga gũ-support igego na rĩgaikara kanua rĩ function na rĩkairio ũrĩa rĩkwendwo. Ta magego ma mbere mũno tondũ kaingĩ nĩ magĩaga na fractures mau kaingĩ nĩ twĩkĩraga crowns tondũ nĩgetha rĩikare rĩ strong na karĩa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga atĩ mũndũ nĩ athingwo igego ona kana nĩ ihũrio igego rĩrĩ no ningĩ gĩkambĩrĩria kũgĩa na mathĩna matiganĩte no ahote gũcoka thibitarĩ na ĩke correction kana gũthondekwo werũ. 90% ya magego mangĩthi marehe thĩna no rĩthondekwo na thĩna wa mbere wanjagia hihi mũndũ ũrĩa wathondekire igego rĩu mbere nda investigatire wega nĩ rĩendaga ũngĩona igego rĩu ndũrĩ na ma ũhũre mbica one kana nĩ iriku mũno na rĩmwe na nĩ marekwo scan no rĩthirie ko scan rĩrwo kana nĩ ma nĩ iriku although no rĩkĩrĩo na goro. Rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũrĩona rĩa kerĩ decide kana nĩ njĩra ĩngĩ gũtũmĩra ya kũrĩthinga na most likely magego marĩa marehaga thĩna thutha wa gũthingwo rĩa mbere nĩ kuga rĩrarĩ iriku gũkĩra ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio araestimatire na rĩranindi gwĩkwo root canal. Rĩu rĩgekwo root canal na rĩkabuildwo rĩngĩ na rĩgathingwo na rĩgaikara wega. Ũguo nĩguo ingĩga mũndũ angĩgĩa na thĩna thi arorwo nĩkĩ kĩarehire thĩna. Nĩguo second opinion ti njũru. Dr. Karanja nĩkũ tũngĩgũkora? Okay, Dr. Karanja arutagĩra wĩra kũrĩa Upper Hill KMA Center ĩtagwo suite number 205 na twĩtagwo Prime Care Dental Associates. Nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ angĩ mathondekanaga mĩrimũ ĩngĩ o ya magego amwe specialist ya surgery na angĩ akũĩka root canal ona indi specialist line ĩyo kũringana na kũrĩa thomeire na kũrũnga magego. Namba itũ ya clinic nĩ 0722 400 550 igoro rĩngĩ 0722 400 550 na mũrĩ akaribisha kũu mũno gũthondekwo magego. Asante. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũririkane CIC Insurance Group nĩ marakũririkania kwĩgitĩra amu nĩ tugaga na gĩkũyũ kwĩgita tiguoya na njĩra ya kuoya health insurance cover yaku kũgerera CIC Insurance Group. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Gitĩra mahiũ maku, indo cia thitima, indo ciaku kĩũmbe, ona mũruti waku wa wĩra wa mũciĩ kumana na mũtino wa mwaki, wici, ona gũthũkangio nĩ maĩ, wĩna domestic insurance. Gwa CIC, tũgitagĩra indo cia gwaku mũciĩ na nja wa mũciĩ, ũgaikara na thayũ. Amũkĩra insurance yaku o rĩu. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group. We keep our word. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Ridout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na Ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Carb nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Ndawa ya Silvazole ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Ndawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbale na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Ndawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354.
Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Ngorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ruhonge rwa ungania wa magoti guku bururi-ini KRA ni rwaniriire ni rukahurira ngengere indo iria cikarite kwa ihinda iraya thito-ini ya Inland Container Depot guku Nairobi kuma tariki 3 nginyagia tariki 10 mweri wa 10 mwaka uyu. Imwe cia indo ici ni ta macini cia gutukania kagoto oro na gutukania cuma muthemba wa alloy steel coils. Riu ene a indo icio mahetwo ihinda rĩa thikũ 30 gucigira kuria aria mangenda gucigura moretio gukeyumiria tariki 2 na mweri 3 mweri wa 10 mwaka uyu. Ngorono ya Wonjoria. Thogora munene wa gukinyaniria wonjoria ta magoti, indo kugia goro oro ndumwe na marihi ma nyumba ni gucungiriirie ikiro cia kiwonjoria guthingitha. Onjoria maugite thogora uyu wa iguru ta thitima ni utumite biashara nyingi gukorwo ikihingwo. Wakati biashara nyingi mzigo unanunua bei kali kufikisha mahali unaenda kuuzia, unakuta hiyo vile umenunua ndio utakuja kuuza, kwa sababu wakati mwingine unakuta watu hawana pesa, na akiwa hawana pesa sasa watafanyaje? Lazima kuwe na malalamishi ya kusema mnatuuzia vitu bei kali. Ile ushuru basi inakuwa basi ndio kwa sisi watu wa chini hao unapata. Sisi unashindwa usaidizi wetu wapi? Transport ndio inaleta shida, kwa maana sasa unatoka hapa bila chochote unaona. Riu onjoria ni moretie thirikari guthondeka riera riega ria kiwonjoria niguo kuhura njeki utonga wa guko bururi-ini. Kwa hivyo inafaa hata serikali nayo isaidie watu kulingana na vile maisha hii. Kama hii mboga nimenunua kwa bei ya 30, ukiwekelea ule mtu tena atakuletea hapa naye atakulipisha juu, kwa sababu atasema mafuta yake ananunua bei kali. Inafaa pia kuwatembelea watu wa down hawa kama sisi. Pata hata ulipie nyumba siku hiyo. Kino pata tunasukumwa wenye nyumba wanatusukuma sisi huku, biashara na haziendi. Unaanza kuwa na ile usumbufu kwenye roho, yani mashako haiko sawa. Sema sasa hii serikali ni vipi? Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Agricultural Society of Kenya ni maramwita monani-ini ma urimi maria maretwo Central Kenya National Show maria magakorwo tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa 9 mwaka uyu kuria Kabiru-ini Showground Nyeri. Ni kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ni ũgokothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte na angĩ aingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana, nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na mbere makarĩhio ciringi 250 nacio ciana ciringi 200. Arĩa mangĩenda kuona indo icio nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tariki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũgerera www.ask.co.ke ona kana twandĩkĩre email nyeri@ask.co.ke. nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke. hũra 0701 749 953. Teta musere wa nyama anaga musere wa nyama ilikoni na kaneo kiyori ya soro chega nyona ga ikere toirio kwagera aranga chapo kwagera ndira
Wareire ngima tukinyuo Mugetia cai ni ngetia soda ngeriganirwo ona musere wa mbicori Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia Nagakena akenjeta tuirio twega Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Kanjurage naundige kamgoyo kanguku ingona mwisho wa majeneti ule naule nando kanjurage naundige kamgoyo kanguku ingona mwisho wa majeneti Aliokiarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndakũmaga mwana wakwa gwatũcambũya Aliokiarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcambũya naũre na ndũkanjũrage naũndige kamgoyo ka ngũkũ ningona mwisho wa majeneti Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciari aitũ meruta igongona atume ũkombo-inĩ wa nyakeru Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciari aitũ meruta igongona atume ũkombo-inĩ wa nyakeru etagwo Hinga Munyua etagwo Hinga wa Munyua
rwĩtagwo Kiambu no mũtumia wa Kiambu rwĩtagwo mũtumia wa Kiambu arĩ kuo nĩ eraga mũrũ atĩrĩrĩ ethe mũhiki agũrĩrwo amũgũrĩre kaũndũ kega na noguo rĩu eka ũndũ hikanĩtie rĩ ĩtuge tarĩu ũkinyĩtie mĩaka ĩyo ũtahika ndũĩ we ngwĩciria nĩ warĩrirwo wega mũno nĩ mamu wanyu nĩ wakinyũkirie makinya mothe marĩa mũndũrũme angĩ expectwo akorwo agĩkinyũkia no kĩrĩa no rĩrĩ no gũtuĩka mũthuri wa mbũri no mbũri ũtirĩ mũthuri wa mbũri nĩ mbũri ena gatengia athuri makoo marĩa kĩama tia mbũri andũ yũkauga atĩrĩrĩ ĩngĩthũkana rĩ mũru ũyũ waingĩra etagwo mũthuri wa mbũri na mũno makĩria ona tikĩrĩra ta mbaki nĩthekagia ũna mũthuri wa mbũri athuri makoo marĩa kĩama gĩa athuri namba ile niĩ rĩu nĩ nginyĩte gũtuĩka mũthuri wa kĩama rĩu no ũtuĩke mũndũ ekagwo atĩa nĩgetha atuĩke ndĩ gũtwara athuri-inĩ mũndũ ekaga atĩa tũtigũtahia kĩrĩra haha nawe atĩrĩrĩ kora kĩhũnga ikũnyonga for purposes of readiness ndĩrĩ mũrata waku for purposes of readiness njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ekaga ũũ no ũũ akoneka atĩrĩrĩ rĩu nĩ eharĩrĩria mbere ndaya meharĩrĩria ũtana kĩndũ ara ndigakĩhũndũrwo werĩ ũguo hana rĩ nĩ ũkualifaĩte gũtuĩka mũthuri kũhuana kũ ũguo ũrĩ kũhuana kũ maũthĩ maku na mwĩkĩre waku kĩũga kiuga ona kiuga no tũroraga no tikĩo kĩrĩ bata ta gũkĩgimara na mũndũ ũtangĩkũgimara kana kũrua ti kũrua aca kũgimara harĩ kũrua na kũgimara no nginya ũgimare mĩtugo yaku rĩ no nginya ũgimare tondũ ũngĩgĩtuĩka atĩ we wĩra waku gũkũ nĩwe ũthũkagia mĩciĩ yene nĩwe ũtindaga gũkũingatanĩte na tũirĩtu tũnyinyi tũtakinyĩtie matukũ marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho ũcoke ũgĩtuĩke atĩ rĩu nĩ ũgũgĩũka hau ũtwĩre we nĩ ũrenda gũtuĩka mũthuri wa kĩama yongoro nĩ ndĩraguĩma mũndũ ũcio thĩiniĩ mũndũ ũcio ũngĩkorwo akĩguĩma ahiki no nĩ akinyu mĩaka nena mũtumia ndũĩ nĩguo kwagĩrĩire ena mũtumia ĩni ũgĩkĩhikia ũru no gũthũkia no ũngĩkorwo etha mũirĩtu wa kũhikia hau hatirĩ problem gũtirĩ handũ wĩrĩtwo ndũkahikia timia rĩu werĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ mũthuri wa mbũri rĩ ndiĩ mũthuri wa mbũri mũthuri wa mbũri nĩ mbũri ndirĩ mũthuri wa kĩama tondũ mũgĩkũyũ mũkristiano tondũ ũkĩrĩ mũthuri wa kĩama rĩ na ũkĩrĩ mũkristiano for that matter rĩu onawe wĩ eligible kũgĩa mũtumia ũngĩ ĩni biũ ingĩkorwo nĩ ũgũka na ndakũhera na ndikũmũherithia na tigũgĩtotia mũhiki wene ta mandathi nĩ mũirĩtu ũgũthiĩ ũracĩrie na ũkorwo nĩ ũrĩkĩtie kũracĩria ũrĩa ũngĩ ndũbatiĩ kũrĩkĩria ũrĩa ũngĩ no nginya wambe ũrĩkie kũracĩria mũtumia wa mbere nĩgetha ũhikie wa kerĩ nginya ũkorwo ũtinĩtie kĩande nĩ kwagĩrĩire wambe ũtinie kĩande nĩgetha rĩu ũkĩgĩe na mũtumia ũngĩ mũriũ ningĩ tigũkĩhanya gũkũ kũhanyahanya aca athuri matienikarinjaga ũguo no matingĩkũgirio hikie mũtumia wa kerĩ ũngĩkorwo wĩna ũhoti anyita ndũngĩgirio akorwo wĩna ũhoti niĩ ta rũciũ rĩ ingĩroka gũtuĩka mũthuri wa mbũri rĩ gũtirĩ mũthuri wa mbũri yakwa mũthuri wa mbũri nĩ thenge nĩ mũthuri mũkindĩrĩku wa kĩama ingĩroka gũtuĩka mũthuri wa kĩama rĩ ta rũciũ rĩ ingĩingĩra kategori ĩrĩkũ ya athuri acio kana gũtirĩ marũngo na no ũhũnge mũndũ bana nawe ndĩrakũyora ũyũ nĩgetha ũwĩrirĩrie mũno ũke athuri-inĩ werĩ harĩa ngũgũkinyĩria rĩ we ngwamba ngũrutĩre hako hako nĩ atĩa hako rĩu nduĩke thiari yaku aja rĩu gũtuĩka kĩĩ gĩakwa nawe hako mũndũ arutagĩrwo nĩ ithe
hako mundu le ukurutira ri ni gikuyu gikuyu ni ukurutira hako gikuyu uyu murata wakwa ya murata waku tugani nake ngakorwo mukijorotere kabuthi aca timburi aca tugakuonia onehu haya nyambe nduike ni uthikagiria unduire ndeto icio ingĩ uthikagiriria hau ndire makungu ni ndikuruta wĩra ũrĩa makungu andĩkĩirwo gũkũ arute nwangaĩire mũcara rĩu cindehe atĩrĩrĩ that is okay hako ndaruta hako rĩ kana ndarutĩrwo rĩ mũrũ gĩkĩ nĩ gĩkũyũ kĩraru na nĩ kĩrĩra kĩraru ona tigĩtirĩ kĩratonya ũrĩa kĩbatiĩ gũkũ nĩ macungo marĩa moyo nĩ nginya ndũrĩrĩ waruta hako rĩ ndunatuĩka muthuri ndatuĩka muthuri aca ndatuĩka kĩ rĩu ko tagĩtuĩka kahĩĩ karĩ koragwo rĩu gagĩgĩthiĩ kĩama-inĩ ga gũtũmwo handũ ha gũkĩruta gĩtuĩke kĩhĩrĩ tikaba gũgĩikara aca ndũgũtuĩka rĩu nĩ rĩ ũkorwo iganaine rĩu nĩ warutĩrwo hako onehu rĩu nĩ ũrĩa ũgĩũkaga thuri rĩu ũgĩcoke ũgĩthiĩ rĩu ũgĩethe ngoima ũkĩoya na makĩrĩa rĩ ũrĩa nyama cirugagwo tumĩtĩ ikagarũrwo ũũ rĩ ĩgathecwo kĩmara kĩingĩ kĩratherũka ũũ kĩratherũka ũũ kamũthia nĩ katherũka gatatha gathecwo gĩgekwo ũũ rĩ rĩu hau no ndinie na ndiũrio rĩu no ndinie no ũtinie tũmara tũnyinyi mara ona ũngĩtinia manene no ũtinie nũmanũme no ũrĩe na thuri matingĩkũria no we nĩwe wagĩrĩire gwĩkania kĩrĩa we mwene nĩwe wagĩrĩire kuona atĩrĩrĩ nĩ ũru ndũkĩagĩrĩire ningĩ gũgĩthiĩ gũgĩtinia mara hau na athuri makĩrĩa aingĩ we ũgĩtinia ũkĩria aca ndigũtinia gatagatĩ gũtinio mũico-inĩ ũndũ matarathũka rĩu nĩ kũmarembũra haha gatagatĩ haya nĩ okay ona ndatigwo na ndigũkĩrĩa ndarĩkia ũguo rĩ ngwĩka atĩa nĩu nduĩke mũthuri wa kĩama rĩu ndũgũkĩrehe ndũgũgĩũka rĩu ndũgũgĩũka ũkĩingĩre kĩama-inĩ ngũingĩra atĩa makungu kana Benjamin aca ndũĩ ta rĩu inyuĩ rĩu athuri arĩa mekĩte maũndũ mau rĩ rĩngĩ no mwĩhagia tondũ rĩrĩ kĩrĩra nginya kĩrĩa kĩraru kĩũyũ nginya nĩ ndũrĩrĩ rĩ no mũtiendaga kũheana ndagĩciuna rũkomo mũthuri aja umũkania itikaunwo rĩngĩ itikaunwo rĩngĩ umũkania kũtaiguaga makungu akĩra Benjamin gĩkũyũ ndũgĩtĩke gĩkũyũ mũthuri ndamĩaga mothe o marĩa rika rĩu matingĩiguĩka kamarĩ valga no rĩu ithuĩ tũngĩũka tugĩte ũguo rĩ ithuĩ tũkuonekana tũrauga ũru no marĩ rĩrĩ no mauge ũguo na harĩ ũtugo tũngĩ o maugaga gĩkĩ atĩrĩrĩ ndũkandahĩrie na nyaũndũ ũndahĩrie na karĩa kanyinyi karũhĩa ka thenge ndahĩrie na karũhĩa kanyinyi ga thenge ũgwĩka atĩrĩrĩ atĩ twathi nawe una ndigĩtĩkĩra thiĩ kũrĩa ngingo icio iheagwo atĩ mũthuri rĩu wa marika makwa niĩ niĩ ta rĩu nĩ nginyĩte gwĩtwo mũthuri ona hihi gũtuĩka ndingĩgĩtwo hihi harĩ athuri tawe rĩ athuri tawe magĩtwo athuri hihi no ngĩgĩtwo ũrĩ mũthuri rĩu kĩrĩa hihi ũtekĩte rĩ we ndũrĩ wa kĩama no ũrĩ mũthuri fantastic aspects na ikĩro iria ingĩ ciothe ndĩ mũthuri no harĩa rĩu ũtatindanagia na athuri ndiranagia na ihĩ aca ndirauga ũguo ĩkogũcoka ningĩ ũgĩciune atĩa nawe Ndĩuga ndũtindanagia ndĩuga rĩrĩ ndũtindanagia na athuri hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩama-inĩ ti atĩ na kũu mũtitindanagia mũriũ rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ tondũ nderetie rũrĩa mũico ndĩrona ta kũrĩtuĩka atĩ nĩ harĩa itakwendaga gũkũruma atĩrĩrĩ ndahĩria na ũhũthũ wa atĩrĩrĩ ndarĩkia ũhoro wa hako ngwĩka atĩa hako mũndũ ndarutaga
ni ukurutirwa rutagirwo ni kurutirwa ni rutagirwo introduce uri muthuri auge he uru uyu ri ni ta mwana witu ru ni urirekagwo gagiuka thuri rireheagwo ki gukirio because of course riu ringi hau they very specific niguo ndigakiheo takihi tondu to wega riu ni gukinyararwo muno nani wanakiona ndikire muthuri mwega aca guheo ki gukirio riu hau taige tumbe twariririe riu hau tondu kiu ri gikiheagwo nginya tariu ona itarutite ona kithi tothi na ngiheo kanyamu tondu icio ni ikiheagwo nginya aria matakirutite ni magicioiri guheo taki ndathi okay ona ngingo no uheo no to nginya haya reke tweherie ku face iyo ndarikie kuheo ngingo icio ri eventually nigetha nduike muthuri tari angi na ndikanacoke kwamurwo ri gwika atia riu ndugugioka tukirianire ona no tukurianagira ndu nduraumukania ndienda ucio na rukomo nigetha kimenyie na nirunikire riu wika uguo muthenya guko ngithie ri ndigwita uke ni ukera thuri acio ni ndiri ya ngingo ta mwana tugakuhe tugakatiriri nigetha ngikuguciririe tondu biu ndirona ni kiama-ini ni uhingitwo biu ni guka ndukaheo ndukaheo ngingo ongo ndikuheo ngingo na no ndoke rucio riu ndirenda atiriri wona woka ri ni ngakire ko gia the athuri tondu rakenda gwikata kirira we ukiambe ukioeri urenda ta ihĩcia eri tondu ciana ciake ukembe riu eri we urenda gutua atiriri ati riu nie tondu twathie nawe ri riu ta uge atiri ndungata tondu ni aramurirwo ri ati riu angikuona gatati kandu akihe andu giathi tondu ni akui ati no agwitire kuna kindu kama hiyo ati no giathi giatigara jogona ukando ngitindira ndikuo ati akoe giathi akuna ndio kamwe nyuthi na mutaratara uria wajiriria ko wenda giathiri uthie tari angiona ko ni muoyai ni tuyaine riu urani tuyaine ni riri hena gakombe kanyinyi kaigana ri gatoti riu niko kanyuaga difei riu nona handu ha itera mundu gukundia kundia kana gutofokerio ni kuringa mundu atofokagerio tatothi ni kuringana na kanitha kuri kanitha cikira tukombe tuingi mundu aoka akioyaga PCA niguo mekaga PCA ndu ngitofokerio ati riu ni ugwitirwo uti mundu ungigwitira mani andu agiathi manyihe karuere kagima gatigari tunyue tu difei ati riu witirwo muire ugi atiriri uria mwanake ndi mwitu kona kwa inoro riu eri gwere ndathi athuri-ini ati ndathi athuri-ini ati witirwo ngoro njorote ati ukamurio uria ni ugi wewe ndaringira ri ngoro eno iringa tusambuya riu ukage turithiaga nawe ni ngwenda riri muno kuona na hindi ya kirira kiu giathingiriria kuheana ri it is good kirira kiu ri kiria gitari kihitharu muno ri let it be shared for purposes ni tondu gitikiandikagwo ya kumuguciriria undu umwe ingikwira tondu na gitiandikagwo ri it is unwritten koguo tari we ungikua tarucio itakuhete kirira na Benjamin yoke na makungu rurungi na athuri aria angi mari guku mekia maini mungikua ri ithio na ithio tungithondeka formula citu tungiugaga aria matarutite ri makaheo mahuri ki tuindo guo ati na aria marutite ri makaheo ngingo muno kirira no gituike inverted muno kirira mundu wetwo Njuguna ri gitambanagirio from generation to generation ni hari ibuku ndiguthomera ritagwo Tripitaka ri ni Biblia ya Buddha ya Buddhist is it uria ithu tukoragwo na Bible
nao aithiramu makona Quran nao Buddhist ri makona ibuku ritagwo Tripitaka Tripitaka ri ri ao marigayanĩtie maita matatu depending with the basket riko rigaitwo na basket ya mbere ni ya mawatho iyo ingĩ ni yake iyo ingĩ ni yake yao marandĩkire uri Buddha akua ona Buddha wao akua nirio marandĩkire na marandĩkire thutha mutheri after gukorwo magitambanĩria kirira kiu na kanua mostly it is orally na nikiratambirio ihinda inene however no na tutikio ithuĩ kirira kiu no for sure tutikio tondu na kio no gituike gya kuhuthikaga uru kithie moko-ini maria matakiagiriire no that is right uguo ru kiria ndikaga ri ndigutwara kuri athuri apart from maundu maria mangi mothe makumenya kirira ri mundu atindanĩtie na athuri ni ainukaga 1 ari mugogi number 2 ari mundu mukenu na athuri ni makenaga muno hindi yo mari hamwe so no wage kugaya maundu maingi no ugakiinuka wi mugi na wi mukenu which is quite enough ona ndiraigua ta ingibatara undu ungi na ugakiria murio one hu atugae kuhe muratina ndigakiheo ngingo aikari Laikipia nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩũria kainyuĩ mũgakinyĩrĩrwo rĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku thĩinĩ wa matũũra hĩndĩ ĩno tũkũmũrĩka mũbango wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia mũthenya wa Friday ĩno tũrathiĩ nĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa kanana tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo Hippo Point kana hoteli-inĩ ya Hippo Point tauni-inĩ ya Nyahururu nĩ ũkĩyumĩria ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge mũhĩa wa Maina na mũndũ wĩtagwo Peter Mwangi agatagatĩ ga atongoria aingĩ arĩa manyitĩtwo ũgeni kũrĩa gwĩtagwo Hippo Point Nyahururu Friday nĩ Governor Joshua Irungu, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra to ũguo ahũri a biacara na mũingĩ inyuĩ inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ tũrĩkie thaa 3 cia ũtukũ hatirĩ nganja rĩu nĩ irĩkĩtie kwehera atĩ gũkũ kwa Inoro nĩkuo mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana kana tiguo hau nĩma onehu Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagira atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Njorua niwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ni ule warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance.
Ruhonge rwa SHA riu ni rurugametie motungata mathibitarĩ-inĩ mangĩ 45 agikundi kia MCA guku Nairobi kirauga ni gikwambika mutaratara wa ungania wa thairi muoroto-inĩ wa kuhagura Governor Johnson Sakaja hau ni gucokera. Agikundi kia MCA guku Nairobi kirauga ni kiambikite mutaratara wa kungania thairi muoroto-inĩ wa kuhagura Governor Johnson Sakaja atabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa ĩrarehwo nĩ heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo ica ikuhĩ. Atĩrĩrĩ mũthuri aiguĩte onire thibitarĩ ĩrĩa ĩrarĩhirwo mirioni 8 atĩ ũrĩa ĩrigitĩte andũ mani ĩrahirwo mirioni 8 ngĩrandĩka nginya nĩ ĩrathĩnja andũ na mũndũ arengũra mathangũ amĩoni ani matire nginya tumahuti-inĩ thĩinĩ matire nginya cindano wani marayũririe uyu nĩ bũrũri twatembũra ngogo maugire gatagatĩ ka motungata mangĩ-rĩ nĩ gũcenjia waru cia ngoro atĩ nĩmekĩte transplant ithatũ cia ngoro marahotire kũruta ngoro ya ngũrwe marekĩra harĩ mũndũ na arathiĩ ũguo nĩ marandimandi mbeca nyingĩ warora harĩa mũndũ akomete mani gatanda-rĩ mũrengeti ũrĩ thĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ngũbia yaku ũngĩkanenda ĩikare wega, angorwo nĩ handũ ũcuragia haige wega na ngũbia wecũrio na mũtaratara ũndũ ĩtegũikara ĩgucũkĩte. No kũngĩhotekeka ngũbia yendaga ĩkaigĩrĩrwo handũ furati nĩgetha ndĩgakũnjane, nĩgetha angĩkorwo nĩ kũnjagwo gũkũ ũguo mwena ndĩgatuĩke mũkũnja ũcio nĩ watharũka, na ngũbia ĩyo no ũmĩikie thĩinĩ wa kagotoni karĩa yokire nako. Hĩndĩ ĩyo ngũbia yaku nĩ ũramĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona yathambio nĩ thambio nĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa thambagio na ĩkaigwo harĩa hagĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe ishenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-inĩ yaku. Ndĩrakũgeithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM. Tũgĩtigana hwaĩ wa ira tũrarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Steve Mwaura ũrĩa ũkoragwo na ngari yake ya Uber na arakorwo agĩtũtwara mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkorwo agĩtwara ngari na kĩanjĩrĩria gĩake. Aratwĩrire athire na ngari ene na agĩthoma maũndũ ma goro na mabata marĩa mamũkinyĩtie harĩa arĩ rĩu tondũ arĩ o njĩra arĩ na ngari yake rĩu na nĩ arahota gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Uber. Ta mageithio ro rĩngĩ Mwaura. Ndamũgeithia thikĩrĩria njĩtagwo Stephen Mwaura kuma Kiambu County mũtwarithia wa Uber. By the way ũkuagĩra ha? Mũno ndiagaga harĩa TRM Drive kana Lumumba Drive, hau niho ngĩnyona mũno. Tũrathire thabarĩ nginya ũrakinya kũgĩa ngari yaku. Haha ũratũrire nĩ watonya thĩinĩ wa sacco. Rĩu ngĩgĩa na gacako ngĩhota ku pull strings ngĩona gakari gakwa. Rĩu nĩko ndutaga nako. Rĩu nĩ ndĩhotaga gwĩbanga wega, ngahota kũrĩha rũni, ngahota kũrĩha school fees ya twana na ngahota kũrĩha nyũmba na maũndũ tũtũ. No maũndũ nĩ gwĩbanga na kwagara ha nyingĩ. Tondũ rĩu ũmenye wĩ sector-inĩ ĩno rĩ maũndũ maingĩ mũno magĩkũhĩngĩca. No ũngĩkorwo wĩ focused nĩ ũkũhota kũrĩha rũni na ũhote kũhingia maũndũ mangĩ. Ũgĩtũbangira mathabu maku hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũratwĩraga ũrĩa mũndũ ũngĩhota kũrĩha hĩndĩ ĩyo rĩhe ũguo. Na ngoro nĩ ũhoro wa rũni rĩ mũndũ akoragwo atuĩrĩirwo nĩ ici o mũico wa mweri. Kũrĩ hĩndĩ ikinyaga ikaga. Nĩ hathiaga ũgakora rĩmwe nĩ haragĩire na maũndũ ũgakorwo
ndunahota kuriha wiki imwe he mweri riu gakorwo wina arrears ta cia 7 no riu ugekira kio next month nigetha tondu menya na wale arunire ungikiria ni mogagirira ki arrears riu wendaga next month ukorwo ndunariha mweri uyu ta riu ngiri cio mugwanja ri kana ugakorwo ndunariha wiki igiri cio ni 14,000 uka make sure ni ura mweri ungi ukiriha ri no ongerera kindu nigetha ukave iria utanariha no riu uringira andu marenda kwambiriria ri ungiona ni ukurituhirwo to muturire ni muritu muno ati ndukuhota kuona ngiri cio 30 mweri ri wihe schedule ya kurihaga weekly ukamenya bia ciaku ni ngiri 30 uka divide by 4 weeks which is 4 weeks in a makes a month so every week uka make sure ni wekira bia ta 7,000 nigetha cigikinya mweri ri igakorwo ci equivalent ya bia uretio yes. Na hii murutire-ini waku wa wira ni njui ni uthoma pattern cia wira uria ikoragwo ihana kwi mithenya ikoragwo imiega muno kuri ingi ikoragwo iminiaru guthiaga ati hau riu uria hekaga ri muno reke njuge weekdays wira ndukoragwo wi mwega ni uthiaga thi na is understandable tondu andu me wira na matimuvaga muno tita weekend so weekend kuikona from Friday to Sunday wira niguo ukoragwo peak tondu andu ingi mesherehe kwi mundu hinga wira wake Friday agacoka Monday so andu hindi one mamuvaga around no he factor ingi nie ndorete wira uyu ngona ni factor ya muthenya no tuku tau nie nda prefer kuruta wira utuku na mundu no anjurie niki no ni uri ingi explain ri ungirora muthenya ri andu ingi ni makorwo na ngari ciao andu ni magurire ngari na ni wega ni Ngai mundu akagura gakari gake riu muthenya mundu ni apurifa guthi na ngari yake wira alafu andu ungi kwina matatu nona tariu he mundu ungira aumero isabu ginya Nairobi arihe 450 Uber kana 500 onesa na matatu ramuria ciringi akona igire mata no gwakinya utuku mundu uyu one na ngari yake ni agutiga athie shughuli arathie na ni ukio tuku kwi maundu maingi ona andu ni mendaga kwihitha mundu enda kumenyeka akoya kauba ari kwa gatigaga kari o handu apakite riu ni nyonaga advantage utuku ri ni gukoragwo na wira gukira muthenya nyonaga wa tauni ukirutikana thigithigi muno ni undu wa ngakanju ndukaige mathina maguri wacemania namo na nikio gia exactly riu ndacoka to my point kia giatumire ndutage wira utuku the same reason yenye umesema wathie tauni ndungihota gupaki ni kanju mara jamu ni unyitirwo mara ukuire customer waikara wana wa jamu ini na bia iria rahiwo ni nini riu kiu nikio giatumire ndute wira utu because at night ona ni uthia haria Harambee Avenue kaigirira maguru dashboard ini gutire mundu ungikuria gutire kanju na wira uraruta waona customer urathi very fast because there is no traffic riu kiu nikio reason ya giatumire nyende wira wotuku to muthenya riu challenges ni cicio Ngai akurathime ukiruta wira waku wa ukui ni wira wa bata na ithui tuthio na mbere na gucenia thuguri njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku
Suzi Koki keri tu kamukamba Suzi Koki tutwane nigwenesa Arori nirwa mundu gwitwo Makibi James retagwa Susi Koki arohiukitio na rugambi rugeni ni mundu gwitwo Muringi aramageithio ni mundu gwitwo Henry Hennessy ageithio ni mundu gwitwo Lea Ng'ang'a Elsie Kajoroge Alan Murato John Teka Mso Peru Karanja Jamarata Jose Kerin Jerry Jesse Renji Bena Masharia Esther Du Edredo Football Guru mudogi wetagwo Jose Kamuranga Masiwa Ngoi na mudogi wetagwo Beth Wambo SP Mwangi na Florence Murunyu. Also Nelson Maina says hi. Hi Nelson Maina wakola wetagwo Elgon Kenya. Salimike sana pia. Oh yes aliokuwa iramugeithia muno muthuri ucio wetagwo Nelson Maina wa Elgon. Oh yes nimemsalimu riu ri lai mweti weno ni weno ni akinya nitoinuke oneho nake muthikiriria ri riu tumutige moko-ini mega ma mohoro na ithuĩ tugacemania nake o rucio Ngai atukinyaniria njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimio mwakorotero ciana ni kwihangira. Have a good evening. Anina ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro riu kigia na mahinda mega riu ari thaa imwe hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Rũhonge rwa SHA kũrũgamia motungata mathibitarĩ-inĩ mangĩ 45 gĩkundi kĩa MCA gũkũ Nairobi kuga nĩ mekwambĩka mũtaratara wa ũngania wa thaĩri muoroto-inĩ wa kũhagũra Governor Johnson Sakaja na tabarĩra-inĩ ya ũtaũkuho-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkũmũrĩka mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo ica ikuhĩ. kuu ni kuo ciana citũ cingĩraga na itiumagira. Rĩrĩa mwĩrĩ wa Brian wethagwo no kuonekire mwĩrĩ ũngĩ. Ngauga gũtirĩ na ũrangĩri, ũguo nĩ kuga iria rĩu rĩtirĩ na umithio rĩu rĩgũcoka kũrehe. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho na nĩkĩo ũrona hatirĩ mũndũ tũrĩ twahutia, wambũtha ngathiĩ borithi, waiya mbembe cia mami ngathiĩ borithi. Angĩkorwo Paranya nĩ ekuoya itemi harĩa atĩ akorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo commodities fund ikorwo irĩithi kuoya kwetha cherry fund nĩ ta kwetha thamaki wa igũrũ. Oparanya ngwenda gũkũria ndĩ mũrĩmi wa kawa wa Kĩrĩnyaga, igwa cia gwaku no ũrarĩba na thimũ, kwoguo tigana na kawa kaitũ kuga karĩbwa na thimũ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Twambĩrĩrie na ndeto cia ica ikuhĩ kũrĩa ekwĩrwo atano a itoi cia Al-Shabab marĩkia kũragwo nĩ maobitha a mbũtũ ya mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ KDF mutito-inĩ wa Boni, na nĩ hĩndĩ ya mũngũrũrio gĩcigo-inĩ kĩa Lakta Mangai thĩinĩ wa mutito ũcio ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Lamu. Na hĩndĩ ya operation ĩyo matharaita ma mĩcinga na buruburu nĩ ikorirwo ikĩhithũrio. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa SHA nĩrwanĩrĩire kũrũgamio kwa motungata thĩinĩ wa mathibitarĩ 45. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa SHA Dr. Mase Mwangangi
niwe wanĩrĩirio kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ithabu rĩrĩ rĩu rĩgĩkinyia mathibitarĩ 85 marĩa mahingĩtwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe nĩ kungumia marĩhi ma SHA. Na harĩ thibitarĩ iria irũgamirio ũmũthĩ, nyingĩ ciacio irĩ kaunti-inĩ ya Mandera. Na maya meyumĩrĩtie rĩrĩ riboti cia ũitangi wa mbeca rũhonge-inĩ rũu rwa SHA ithiĩte na mbere na gũkũmithio, thirikari ĩkĩrĩkana ĩrĩ na njama ya kũhithania ciĩko ici. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Githagathago kĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ SHA gĩthiĩte na mbere na kũhaka ndaka mũtaratara ũyũ. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa SHA ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi akĩanĩrĩra kũrũgamio kwa mathibitarĩ 45 rungu rwa mũtaratara ũyũ. Ndũmĩrĩri ya Mwangangi ĩgĩũka rungu rwa ciumia 3 thutha wa mathibitarĩ mangĩ kĩhĩri gũkorwo marũgamĩtio rungu rwa mũtaratara ũyũ. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Maya maroka rĩrĩ ngwatanĩro ya aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU ĩtarĩirie mathĩngĩthĩ marĩa magũmĩire mũtaratara ũyũ maumanĩte na gũkorwo mũtaratara ũcio wĩhokaga ũtungata wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na ũrĩa ũramatagwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ rwa DHA oro hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki wa ngwatanĩro ĩno Francis Atwoli akiuga SHA ĩbatiĩ kũheo wĩyathi wa kũruta wĩra. Ihinda-inĩ o rĩu nake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga akiuga kũrĩ na njama cia kũhithĩrĩra ndamathia ya ngukumio ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthoga mũtaratara ũyũ makĩria thutha wa kumbũka kwa mathibitarĩ ma maigĩrĩra na marĩa mararĩhirwo nĩ SHA. Those who are concerned, this money just moved from SHA or the ministry without anybody actioning that. Maraga akĩenda kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ EACC kwambĩka ũtuĩria thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. And what we are asking EACC to do is who are those involved and why has action not been taken, including action against the minister. Maya magĩthiĩ na mbere nayo kanjũ ya magavana nĩ ĩtarĩirie ona thengia ya gũkorwo ĩrĩ na mwĩhoko wa maũndũ kũgacĩra rungu rwa mũbango wa SHA. Mathibitarĩ maingĩ matikoretwo makĩamũkĩra indo iria ibataranĩtie na njĩra ĩgwete. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Gavana Mũthomi Njũkĩ akĩhithũria thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩcio ikoretwo ikĩgunĩka na kĩgĩna kĩnene. I would not think of any reason why a public facility will be involved in a claim that is fraudulent, because we are not profit-making organizations as far as public facilities are concerned. We just offer services and we are reimbursed for exactly what we offer as services. It is not a revenue stream for the counties. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aciari mathiĩte na mbere na gũtarĩria moritũ maingĩ marĩa maragerera rĩrĩ ciana irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcoka thukuru kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ. Na endia a mabuku marauga gũcenjio kwa mũtaratara wa mathomo wa CBE mahinda kwa mahinda nĩ kũratũma matũngio hathara nene ya mabuku marĩa maracabithia, rĩu makĩenda thirikari ĩrũnge thĩna ũcio. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Orere mathukuru matiganete marathie na mbere kuhingũrwo bũrũri-inĩ, matũra-inĩ matiganete aciari matũngĩtwo nĩ thogora wa igũrũ wa mabuku hamwe na indo ingĩ iria arutwo mahũthagĩra mathukuru-inĩ. Nĩ njĩtagwo Timothy Gathũngũ. Orĩ na mũirĩtu form 4, nĩ form 4 mũgaga matigataga ciana na ndĩna arias ndari gũngorora na ngwĩciria percentage nene ndĩgũrĩte mabuku wari matirĩ na mbeca. Niĩ ndĩ mũkombori yo nĩ mba ndĩhaga na hekera ngirutaga na gũikara wagĩre ko balance atireka nĩ tũkũrora pesa hii. Hakuna kichere, hakuna kichere kwa ground, hakuna pesa yani. Unapata mzazi hata hiyo basari saizi haipatikani ya kumuokolea. Inabidi mtoto akae nyumbani. Ede mwanya na grama wa igũrũ wa mabuku aciari managenete kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mĩhĩnga ũhoti wao wa kũrĩha bithi mathukuru-inĩ matiganĩte. Upande wa school fees ina ugumu kidogo, kama unapata saa zingine biashara iko chini na inafaa ulipe nyumba penye mnakaa na huyo mtoto, pesa zingine inafaa pia ulipe nyumba penye unafanyia kazi. Unapata
unapata saa zingine mtoto anaitishwa kitu shule, na labda kama mzazi hauna hiyo pesa, juu sasa usipompatia pesa, usipoifanya hata ifanya tena. Mwana-inĩ wao endia a mabuku nĩ marutĩte mahĩtia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, makiuga gũcenjio kwa mabuku mahinda kwa mahinda nĩkĩo gĩcũngĩrĩra kĩnene gĩa kwambatĩra gwa thogora wa mabuku. Majina ni Shiko. Hii mwaka tumehave kukaa tumefungua kazi tena. Unaona hizi vitabu zenye zimekuja, hakuna yenye ilikuwa ya previous imeendelea hii mwaka. So kila kitabu yenye ilikuwa kwa duka ilienda waste. Tumehave like saa tena kutafuta kadi loans nini hivi tuweze kurudisha stock ya hizi vitabu mpya zenye zimekuja. Na hiyo ina affecting juu unaona ni pesa ulikuwa umeekelea. Ndio na kũrĩ ũguo ahũri a biacara ya hamwe na aciari nĩ morĩtie thirikari gũthugunda njĩra cia mwanya cia gũtigĩrĩra thogora wa gĩthomo nĩ waikaikũrũka. Especially mambo ya kuchange vitabu, before wa change wanafaa kuja kwa ground wanaongea na watu, si kuchange vitabu zote 184 walikuwa na change kitabu per class. Yani walianzia pale class 1 kuja wakiendanga hadi class 8 walikuwa wanamaliza class moja, si kama hii yenye ya CBC libalizwa zote once. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kũrĩ ũteti rĩu na ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi maugĩte ica ikuhĩ nĩ mekwambĩka mũbango wa kũngania thaĩri muoroto arĩ kũhagũra gavana Johnson Sakaja. Ajumbe acio maratetia gavana Sakaja makiuga nĩ aremetwo nĩ gũtangĩkĩra maũndũ make mũthingi marĩa marahutia mũikari wa mũciĩ ũyũ mũnene. Meranĩire kũhagũra Sakaja hamwe na mũnini wake Njoroge Mũciri, makiuga nĩ maregire gũthikĩrĩria na gũtuithania makaya mao, na ajumbe 96 harĩ 124 nĩo mauma thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũkinyanĩirie mwerekero ũcio. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the governor of Nairobi and his deputy must start packing. And we are not threatening, we are going to do it. It will start very soon and all members are coordinated, and we believe that by next week we'll be having a retreat on the same. Today what we had here was about 96 and over members who attended Kamukunji. Remember, this assembly has 122 members, so therefore we are over and above. Thirikari nene nĩ rugũririe ikereka rĩa kerĩ rĩa kwandĩkithia arĩmi guothe bũrũri-inĩ, na nĩ mĩhang'o ĩrugũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ bũrũri-inĩ Kiprono Rono arĩ mwena wa Nyangiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Augĩte mũbango ũyũ nĩ wa kũhotithia thirikari kũhũraga arĩmi njeki nĩguo bũrũri ũgĩe na irio cia kũigana. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Bũrũri ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio cia kũigana mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ng'aragu nene kũrĩa Kenya. No thirikari yugĩte thĩna ũyũ no ũhũranwo naguo, na nĩkĩo ĩrugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa kwandĩkithia arĩmi a mĩmera ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, ĩkiuga ĩrethana na arĩmi matanyihĩire 500,000. Ndio tukasema tunataka kuhakikisha kwamba wakulima wa Kenya wote wenye wanataka kupata hii mbolea na mbegu na vitu zingine kwenda mbele, lazima waingie kwa hii teknolojia inaitwa KEAMIS. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno mwena wa Nyangĩtĩ Mathioya, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ Kiprono Rono augĩte marekaguo nĩguo kũhũra arĩmi njeki na bataraitha, mbegũ cia kũhanda na ndawa cia kũhuhĩra gatagatĩ ka indo ingĩ. Kenya mzima tumeemploy vijana inaitwa agropreneurs kusaidia kupambana na shida ya wakulima, ili wasaidie wakulima kuzalisha chakula. Ndio hawa vijana kila ward tunaleta sapa. Na siku ya leo will be flagging off the second farmer registration to be rolled out across the country. No agathĩrĩirie thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki arĩmi a Murang'a. Ikiwa twina programu ĩno ya registration na thimũ to ensure nĩ arĩmi arĩa genuine maingĩra thĩinĩ wa system cia county, tutikahe arĩa metagwo karĩa nĩme. Ona kũrĩ ũguo arĩmi matarĩirie atĩ mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wao nĩ ũnyihu wa mbura, kũrĩa morĩtie thirikari nene na ya kaunti kũnyitanĩra na gũtambia maĩ ma kũrĩma na kũnyua matũũra-inĩ. Na niĩ ndirĩ ndona maĩ ma mũberethi, ta rĩu nĩĩrekerirwo nguo ĩroka na ndĩrĩ maĩ, ngakĩũria kũingĩrwo mũberethi
muiro moto aliganirwo ndare kiuga ne nyoka. Enda mwambia rais watu ya Gakoe wamefurahi project yao ya maji ya Gakoe imepewa na pesa za serikali. Sasa nitungojee maji iku tuaje kuli na tulime na bidii maharagwe kahawa itakuwa sawa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kindothia. Rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na bũrũri wa Kenya ica ikuhĩ nĩ ũgũmĩirwo nĩ gĩtiribũ kĩa heho nene ĩrĩa yambagia mweri-inĩ wa mũgwanja no rĩu ĩratambũrũka na kwĩhereria mweri ũyũ wa kanana, na nĩ heho ĩrĩa kaingĩ ĩhagĩrĩria mĩrimũ ta homa, kĩhuti, asthma gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ya kũhuhia. Na mweri-inĩ wa mũgwanja rĩrĩa heho ĩrambagia, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathingatire mũingĩ wĩkĩrĩre kwĩmenyerera ta gwĩkĩra nguo cia ũrugarĩ na nĩguo kũnyihia mĩrimũ. Na rĩrĩ mathukuru marahingũrwo kiumia gĩkĩ, mĩrimũ ĩno kaingĩ nĩ ĩtambaga na ihenya makĩria gatagatĩ ga ciana cia ũkũrũ mũnini. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Gathũrũ mũndũ ga kĩhinda kĩa heho karakinyĩrĩire mweri wa mũgwanja na wenana mwaka ũyũ, icigo-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri Nairobi o hamwe na gĩtarũ kĩa Rift Valley cikĩonekana gũkorwo cirĩ na heho na gĩkĩro kĩnene. For the parents, of course, they have a duty to take care of their children, especially when they go back. They should help them to dress warmly, and of course, the other thing is that they should be able to avoid a situation where if one gets cold, they should avoid the situation where they are getting drugs over the counter. Mbere ĩyo Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrakoretwo yaheana mũkaana kũrĩ Akenya gũkorwo marĩ cemba nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ megitĩra na heho na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra indo cirĩ na ũrugarĩ nĩguo gwĩthema kũgwatwo nĩ mĩrimũ yumanĩtie na heho hamwe na kũhihia. Kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩa heho na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgĩa homa, na homa ici nĩ homa tũrauga nĩ homa cia kawaida no nĩ cirehagwo nĩ infection ta virus infection na hamwe na bacteria, na mũno nĩ igwatanagio raithi na mũno rĩrĩa andũ makuhanĩrĩria. Ona kũhana ũguo, ataaramu a ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ matarĩte mũingĩ makĩria hĩndĩ ĩno thukuru cihingũrĩtwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha ũtungata wa ũrigitani hĩndĩ ciothe maigua ndariri cia kũnyitwo nĩ mĩrimũ yumanĩtie na heho, handũ ha kwĩmenyeria gũthiaga kũgũra ndawa nduka-inĩ matarĩ andĩkĩre nĩ ndagĩtarĩ. Kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩa heho na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgĩa homa, na homa ici nĩ homa tũrauga nĩ homa cia kawaida no nĩ cirehagwo nĩ infection ta virus infection na hamwe na bacteria, na mũno nĩ igwatanagio raithi na mũno rĩrĩa andũ makuhanĩrĩria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na ndiũĩ kana hihi kwanyu nĩ gũkoretwo na kĩheho gĩkoretwo kuo makĩria wiki ta igĩrĩ ũguo hĩtũku, na ĩronekire terehereirie mweri ũyũ wa kanana ona ĩrakĩra ya mweri wa mũgwanja, na otoguo ataramu makoretwo makiuga nĩ ĩhagĩrĩria mathĩna ma mwĩrĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na mũno makĩria ũrĩa mũndũ angĩhota hihi kwĩgita harĩ irio iria ararĩa, harĩ mwĩhumbĩre, harĩ ũrĩa ũraikara nĩguo ũkorwo ũgĩtiria mĩrimũ ĩrĩa ĩhagĩrĩrio kana ĩkarehwo nĩ heho. Onawe no nyende kũigua mũgambo waku menye hihi rĩrĩa kwa heho ũguo rĩ, hihi nĩ makinya marĩkũ ũtacokagia kĩmĩrĩre, kĩmĩhumbĩre, kĩmĩikarĩre, na nĩgetha heho ĩyo ndĩgagĩkorwo ĩkĩingĩra mwĩrĩ na ĩkũrehere mathĩna kũrĩ mahũri, kũrĩ mũmero, ona ningĩ mathĩna marĩa mangĩ makiumanaga na heho nene. No na twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na borithi mwena wa Eldoret nĩ manyitĩte makũnia matandatũ ma bangi ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 9,500 na ĩrĩa ĩkwerekeirio mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ yo Benjamin Mwanthi augĩte makunyairwo nĩ mũingĩ na mahota kũhĩtana na rori ĩrĩa yuma na mĩrigo yumĩte kaunti-inĩ ya Busia.
Gikaro-ini na andiki a mohoro ceceni-ini ya borithi ya Baharini, Mwanthi augite ndereba wa rori iyo ni arikitie guikio ngono na ni atanyitwo gugakinyio igoti-ini muthenya wa rucio. Gukiri uguo ni uritie muingi uthie na mbere na kuhura riboti ta ici kuri maobitha a ugitiri na niguo makahota kuhitana na ciiko cia ongerereku wa thuguri ya dawa cia kulevya. Officers wetu kutoka Baharini Police Station wakiongozwa na OCS waliweza through tip kutoka members of public kupata information ya kwamba kuna lori ilikuwa inatoka upande ya Busia County ikiwa imebeba mzigo ambayo ni illegal, so waliweza kuweka ambush. Na kuokorea mwena wa Mwembe tayari Mombatha ekwirwo atatu wici wa thimu ni maikitio ngono thutha wa igeria riao ria kuiya thimu kuringa ihiga. Marageragia kuiya thimu ya muiritu umwe uria urathandire mbu na gucungirira guikio ngono kwao. Na komanda wa borithi Mombasa Nicholas Kipkemoi augite maobitha borithi ni marahotire kuhithuria kuma kuri ekwirwo ya thimu muthemba wa smartphone 105, thimu muhiriga wa tablet 20 na thimu nini o hamwe na mashini cia guthondeka mitambo. Na ekwirwo yari mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Central Mombasa metereire kuhingurirwo thitango. Kipkemoi akiuria muingi kunyitanira na maobitha borithi hari kuhura riboti na kuitana na ekinae a uici na wendia wa thimu cia Google. Ile simu ambayo tumepata smartphones ni 105, tuko na tablets 20, pattern phones ni 10, alafu 4G ya wifi ambayo ni 1. Nataka kutoa wito kwa wananchi tushirikiane polisi na wao kupeana habari kama wanajua wale wezi, sababu wanakaa katikati ya jamii, wapeana information kwa polisi tuhakikisha kwamba hii shida ya kuiba masimu tumeimaliza. Ruhonge rwa metitu bururi-ini KFS ni ruguritie kampeini ya gutuga andu kiumbe undu umwe na ikundi iria cikoretwo muhari-ini wa mbere hari kuhimbiria mihango ya uhandi wa miungurwa guku bururi-ini. Ni mwandiki witu Jathani Kamau urahinya ici. Ruhonge rwa kuramata mititu bururi-ini KFS ni mekite hinya mitu kuri andu na ikundi aria makoretwo makihanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ bururi-ini kwitukira mubango wa African Champions of Trees niguo ACT. Remarco kaugite mubango uyu wa gutugana ni guteithia riri bururi utanyita gukinyia gicunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mĩtitũ bururi-ini. Hatua kama hii kwa sababu hata ingawa sisi wote wa Kenya tunahusika katika mambo ya upanzi na ukuzaji wa miti, watu wengi sana wanafanya kazi na hakuna mtu anajua kwamba anafanya hiyo kazi. So hiyo pia inasaidia watu watambuliwe wale ambao wanafanya shughuli hii kwa njia nzuri. Wahimiza watu na kuwapatia encouragement ili waendelee kupanda miti. Kwa hivyo itakuwa na manufaa mengi zaidi ya ile zawadi. Mfango rugurĩtio ũnyitanĩri na ikundi kia Blue Focus kuria ngoga cia mbere igatuanwo tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ kuria andũ na ikundi aria mahandire mĩtĩ mwaka mũhĩtũku. Ona ruti wira KFS andiki a mohoro na nyumba cia mohoro iria itongoretie harĩ kambĩni cia uhandi wa mĩtĩ na nĩ marehagwo mweke wa kũnyita itemi macindano-inĩ maya. Rĩu mũndũ ũrenda kũnyita itemi macindano-inĩ maya arĩihũrĩgie kũhĩtũkĩra rũrenda kũrĩa kwĩna gĩkundi kĩa ataramu arĩa marethũrimaga arĩa maraikĩtie mahoya. Ũyũ nĩ Wambui Karobia kuma gĩkundi kia Blue Focus. Tunaangalia season between 1st of January to 31st of December 2024. Kama umepanda miti kwa huo muda, uko na records, tafadhali visit www.africachampionoftrees.org and just do the application. Encourage more people to do tree planting. Reward those who've done tree planting before. Shughulikia mazingira. Ikinya rĩrĩ rĩoyetwo after andu kurealize kwina andu aingi muno mararuta wira wa kuhanda miti wa kugitira mititu no gutire mundu akauga ni mweka wega go protect future generations na go protect miti itu mothe. Gukirira riu bururi-ini kuna gicunjĩ kĩa 8.83 harĩ igana kĩa mititu kuri andu makaria ma 600,000 mehokaga mawĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kuma mĩtĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhongeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuingire Kiambu County twiro uria gutari. Akenya no mathiete na mbere na gukirira na kuruta mahitia ministry ya ugima wa mwiri kumana na kiria maugite ni ungumania uria urigiceirie ruhonge rwa marihi ma insurance rwa SHA. Na hindi ciothe mundu agithaka na ugima waku wa mwiri mundu ucio no ta gukunina. Koguo ri ni tungienda marore na ritho ringi tondu ni moe ni haithukiire na ni moe ni ingithondekerwo.
koguo macoke magomano-inĩ o harĩa mamiambĩrĩirie o harĩa athukanĩire. Rĩu makĩenda thirikari gũtacũkĩria makinya arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma ungumania wa mbeca cia mũingĩ. Thibitarĩ cia private nĩ irarĩa mbeca nyingĩ mũno, kana wewe thibitarĩ cio cirarĩho itameka kana ciĩho kana itirĩho, na twacothie tukaigua kiro itirĩho, wakora mbeca icio nĩ tukũra cirora o hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ na arwaru me thibitarĩ-inĩ cia thirikari marakorwo magĩteceka magĩthĩnĩka handũ ha mbeca cioyo ithiteithia andũ arĩa mekũrĩa thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Aikari itura rĩa Thiva no thĩinĩ wa ward ĩno ya Thiva nĩ macakaĩte thutha wa gũkorwo gĩtawa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmamũrĩkĩra gĩkoretwo gĩtegwaka na gwa kavinda ka mweri ũmwe. Ndĩrahũthĩra gatoci gũkorwo ndũ twahoreirwo mweri ũthiĩte gũthira tũtarĩ tuona ũtheri wa tawa na atĩ tunayo aba. Aba Thiva nĩ rĩrĩ gĩtawa gĩkĩ nĩ kĩaborire, tũtũraga twendagĩria gũkũ nduma-inĩ tuna wiki igĩrĩ gĩtawa gĩterĩga gwakana. Ndĩramũrĩka na toci nĩ ũtukũ ndĩrendia makara, mboga na mbembe. Mũingĩ nĩ ugĩte nĩ ũgwati mũnene gũkorwo gũtarĩ na gĩtawa gĩkĩ gũkũ makĩongeria biathara ciao itirathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na marakorwo makĩvinga biathara tene. Thĩna nĩ nduma aha tũthũkũmaga kuma thinacara nginya thaa 3 na rĩu gũtetawa ndona thaa 1 kĩrũgama rĩu tũrabanga kũhinga ona thaa 2 tũngĩkinya wĩa nĩ gĩakanaga kĩahorire harĩa mbura ĩrĩa yaurĩire kĩahorete hau mbere. Tũcokerie ũtheri nĩ ũndũ tũraikara nduma-inĩ ta rĩu ndorete kũhinga na rĩrĩ nĩ ithaa rĩa wĩra ona ndĩendetie ndĩramũrĩka na thimũ. Toke Mũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Thiva North Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aciari nĩ mahorĩtio gũthiĩ na mbere kwaragia na ciana ciao nĩguo itikeingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũrutwo nĩ atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo gũtarwo nĩguo mabuate mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. Twarĩ na ciana citũ tige kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ nĩ ekũima ona wĩ mũciari mwana athima na maũndũ marĩa matagĩrĩire ona ndũrĩ na thayũ wĩ mũciari. Koguo rĩ twaririe ciana citũ tondũ mwana afuataga rũĩ ũrĩa rũrathiĩ. Jioni ukifika ita hiyo watu ujue kila mtu amechida namna gani, ndio utajua huyu anaenda kombo ama anaenda mzuri, sababu maisha yetu inaonekana imebuguka sana kwa boma. Jomba wazazi kwanza wachagie zaidi kuongea na watoto, kuwahimiza ukienda hivi utapata hivi. Maugete atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ meingĩrĩirie harĩ maũndũ-inĩ moru nĩ ũndũ wa kwaga ũtarwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ aciari ao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Thengia ya mũingĩ wa icagi cia Solio Laikipia irathĩro gũkorwo ũgĩkaya nĩ wongerereku wa njohi cibango na ndawa ingĩ cia kũrebia, maugĩte thĩna ũyũ ũrĩ o kuona ũhutĩtie mũno arũme makĩria athuri arĩa mareka o ũrĩa kũngĩhoteka makorwo magĩcihũthĩra. Athuri nĩ matuĩkĩte a kwendia indo ona mĩciĩ-inĩ, ona ciana citũ ikaga gũthoma, nĩ maranyita okorwo nĩ ng'ombe magathiĩ makendia, ona ngũkũ igatwarwo irabu-inĩ icio. Nginya athuri moimaga mĩciĩ magetwara indo hau kwendia, rĩngĩ nĩ ũkora nĩ marendia indo cia nyũmba, atwara thĩinĩ wa itũra rĩu endia indo nĩgetha ahote gũthiĩ kũnyua njohi. Ona ayuthi onao matihonokete, aikari gũkũ makiuga ayuthi gũkũ nĩ marikĩire mũtugo ũyũ na njĩra nene. Nginya tũyuthi twitũ twana tũrĩa twetereire atĩ nĩo magathondeka rũciũ hatirĩ. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na twacokia ngatho mũno kũrĩ andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ maitũ ngũrani na nĩgetha tũtaũkwo nĩ marĩa matinda. Njĩtĩkĩria rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na kaingĩ tũkoragwo tũgĩciria atĩ heho nĩ ya mweri wa mũgwanja, wenana yũkaga ũguo ĩkiugaga ũhoro, no ũyũ wa mwaka ũyũ anga nĩguo rĩu ĩreranire nĩ hĩndĩ na ĩraingĩha gũkĩra ĩrĩ ya mweri wa mũgwanja, na nĩ heho ĩkoretwo ĩkĩonekana icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri kũrĩa kũhehaga ona gũtarĩ mweri wa mũgwanja, kũu gũgakorwo gũkĩhĩrĩria ona mũno makĩria. No rĩu kĩrĩa kĩrehete thĩna nĩ atĩ mĩrimũ kana rĩrĩa kwagĩa na kĩheo kĩu kĩingĩ gĩũkaga na mĩrimũ, kana onokorwo gĩtigũka na mĩrimũ,
mirimu ĩmwe ĩkehĩrĩria angĩkorwo arĩ na kahoma karacemaga na hihi nĩ ũrakahotaga na kũnyua tũindo tũhiũ gagoka ge full force rĩngĩ gagatumũka ge kĩhuti ĩno yũka ĩhana kĩronda okorwo hihi wĩ mũndũ thĩnagio nĩ tũmahĩndĩ arthritis na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ũkambia kũigua kĩrurumũka okorwo nĩ ta mũndũ wa asthma hĩndĩ ĩyo agakorwo nĩ aragiĩka mũno makĩria na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩhagĩrĩrio kana hihi ĩgakĩrehwo nĩ heho na tondũ gĩtiribũ kĩu gĩtirĩ kĩrathira na rĩu tũkĩmenye ũrĩa tũngĩhota gwĩthaya wega na nĩguo tũgĩtheme gũkorwo tũgĩkora hatĩka-inĩ ya gũtindĩkwo kana kũhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩyo. Ririkana na thukuru nĩ irahingũrire kwambĩrĩria mũthenya wa ira na kiumia gĩkĩ gĩothe na nĩ tũĩ rĩrĩa ciana ciahingũra thukuru makĩria ciana iria ciĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩ ciĩkoraga hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ homa itathiraga kwanja arĩa matamenyerete kana matararĩ subjected kũrĩ environment ĩyo ya ciana nyingĩ na gũtukana ũgakora ciana nĩ iragwatania homa na njĩra nene mũno nĩ gũkaga nginya complication cia maũndũ ta ngaĩ na mĩrimũ ĩngĩ mũno makĩria na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria tũteithanie ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩthaya ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrĩa irio cigũtũma mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na hinya na thigari cia mwĩrĩ ikorwo cikĩrĩ na hinya wa kũrũa na mĩrimũ ĩno ĩcemaga kana ĩkehĩrĩrio nĩ heho. Nĩ ngwenda kũmenya hihi kana kwanyu nĩ mũkoretwo mwĩna gĩtiribũ kĩu gĩa kĩheho kĩingĩ na kana nĩ gĩũkĩte na mĩrimũ ta rĩu mũndũ gwĩtwo Paul Mwangi wa Kĩgoco arauga mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho gwitũ nĩ mĩingĩ mũno na yambĩrĩirio nĩ mĩrimũ ya marũngo tondũ thĩ nĩ hehu na rĩera no ihehu na nĩkĩo tũraria ũhoro wa gwĩthaya ta rĩu kĩhinda gĩtiribũ ta gĩkĩ ona gũtuĩka the last 2 days ũguo nĩ gũtanũkĩte gũgakorwo gũtarĩ kũũru mũno no last week kũrarĩ kũndũ kũũru mũno na ndigwĩciria he mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara atarĩ na tũthogithi magũrũ tondũ heho ĩkũingĩrĩra magũrũ nĩ irehaga thĩna mũno makĩria. Haya heho ihinda rĩrĩa heho niĩ niĩ nyitĩkĩtio wega biũ kũhũma kũhaya gũturwo nĩ mbaru no nĩ ndĩrageria gwĩtiria ũcio nĩ mũtumia mũrata witũ gwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere na pole sana wa Kamano kwena mũrimũ kĩranyita mũndũ ta kĩhoma kĩritũ mũno ũcio nĩ John Mũthoga kuma kĩa Mathari Gĩthumu. Tũngĩtira mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ heho atĩa tondũ gũkũ gwitũ nĩ kwa macani na tũtuaga na heho na mbura. Kĩũria kĩega mũno kuma kwĩ Kamau we ekũrĩa Ndũnyũ ya Chege na to twĩna mũrigitani nĩ gũkorwo agĩtũcokeria kĩũria kĩu. Ona ndĩrarĩ weekend na gũkũ gwitũ Gaitete Gatũndũ ona kuo nĩ kwa macani na tũriganĩtie na mũtitũ wa Aberdares na reke ngwĩre heho ĩrĩa ndaiguire ona ndirĩga kũigua heho teyo wageragia gwĩkĩra thogithi ũkaigua magũrũ matiragandũka no nĩ ona ũkarigwo kana nĩkuo wangũrĩire. Akenya makegitĩra ihinda rĩa heho na kũgitĩra akũrũ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ũcio nake nĩ mũthuri wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Mũgwambinda nĩ wa Gacarage Kĩnyona rĩu andũ aingĩ nĩ tũrekĩra mask ona mask nĩ njega mũno nĩ tuonire itemi rĩa mask kwanja harĩ gũtigĩrĩra andũ ũngĩkorwo hihi wĩna kahoma kana mũndũ ũrĩa mũrarigania mũno enako ka mask nĩ gateithagia mũno kwaga gũtambanĩria mĩrimũ. Cukuru wa Kabirũ-inĩ secondary ithuĩ aciari tũtirĩ akenu ndinakĩmenya nĩkĩ thĩna niĩ ndĩaga wega biũ njohagĩra mũgutho 8th floor ngacoka ngehumba wega ndikaigue heho mwĩrĩ. Mzee Mwangi Njogo from Teto Nyĩrĩ yakwa ĩrathiĩ mweri na ndĩraigua ndawa ndĩreciria araria ũhoro wa homa ũcio nake nĩ Eunice. Haya nĩ ndakĩigua to gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ gũkĩrĩ na heho nĩ ta kũndũ guothe na rĩu ũkũnjĩtĩkĩrie nyambe ndehe ndagĩtarĩ Kĩmani kũrĩa Ebulbul Kajiado na nĩgetha atwĩre mĩrimũ ĩrĩa ĩhagĩrĩria mũno kĩhinda ta gĩkĩ na ũrĩa tũngĩmĩthema na hihi nĩ andũ arĩkũ marĩ ũgwati-inĩ makĩria wa kũnyitwo nĩyo na mũno makĩria aciari matarwo tondũ ciana nĩ igĩcokete thukuru na tũtikwenda kũigua magĩcoka mĩciĩ atĩ mũndũ nĩ anyitirwo nĩ homa ndegũthiĩ ũmũthĩ ndagathiĩ rũciũ. Karibu sana wacuka wa Kiarie no tũrehere ndagĩtarĩ Kĩmani.
Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno DM Bulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na ndikire wika gukorwo nginyitanira na ndagitari na nigukorwo hihi agikiruta muhwa wake wegemaine na nderetire tukiri nayo muthenya wa umuthi. Karibu sana thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi wimenyithanie na muthikiriria wa Inooro FM. Ni thengio wa Cuka wa Kerie ni undu wa kunyita ugeni muthenya wa umuthi. Njitagwo ndagitari Kimani na ngoragwo mwena uria wa Embulbul ugithina mwena wa Ngongu. Na tukiambiriria ndagitari hii no ututaririe niki gitumaga mirimu mingi iria ikoragwo ihutitie mahuri mirimu ta homa kana hihi asthma niki gitumaga hihi ikorwo ikiambatira na njira nene hindi ria kuri na heho. Mirimu iyo yukaga muno ikahana ta iratherema ni undu wa heho tondu hindi ria heho ikuo no igwa mundu tha ciothe either ni gukorora tondu he haria tuka ungigucia heho mundu agia na kindu twitaga irritation. Irritation no yuke kuhitukira njira ya manioro mumero na ewe thiaga direct nyaga kinya mahuri-ini. Hindi riu heho yaingira na kinya mahuri-ini ni thia wakora ati infection iyo ni thiaga ikanyita na ikaingira kwa hiyo ni yaregera mahuri-ini na ni uthia ukaigua hindi yaregera hau mundu yambagia kugia na uria tugaga accumulation ya mai mahuri-ini na ni undu wa mwiri gukorwo wi automatic hindi ria urahana ta urarega murimu ucio kana condition iyo uhehu ucio uigua mundu yambiriria gukorora niguo arute heho yo mahuri-ini na nikio most of the time uiguaga ayako mundu ni asthmatic thina wake wa asthma ni uhana ata uratherema kana ukaneneha ni undu wa heho iyo. Ni gukoretwo kuri na ndereti yegemainie na murimu wa pneumonia. Andu amwe makiuga murimu uyu ukoragwo ugicungiririo makiria ni undu wa heho, angi nao hihi magaikorwo makiuga murimu uyu ukoragwo hihi ugicungiririo ni bacterial infection. Hihi ri no ukorwo ugitariria kana ugithathaurira makiria muthikiriria wa Inooro FM. Pneumonia ikoragwo bacterial na ni airborne tuga ni iria iheanagwo guhitukira riera kuhuhia na mundu angikorora at the same time gwathimura ugethimura mbere wa andu muno arogote bacteria ya pneumonia kuhitukira riera kugikorwo ati mundu ni arwara pneumonia na eigire mahuri-ini kana ikorwo airwaves-ini ni uthia wakinya handu kaigua hindi kwagia heho muno. Heho ni hanaga ta igituma murimu ucio unenehe kana uingihe na ni utheremaga muno na raithi hindi ria kwina heho. Ni andu a miaka iriku mari ugwati-ini munene wa gukorwo makigwatwo ni mirimu iria yumanaga na heho ihinda-ini riri? Tutingiuga ati pase ati age group but ungirora orore wone taringi ciana nini na aria tugaga elderly andu aria akuru andu acio ni makoragwo mehatikaini muno. Number one, mundu ucio mirire yake ndikoragwo ya iguru kana ya kirathi haria mihumbire yake ningi ona murorogwo generally mwire wake ndukoragwo na hinya. Ni turona kiumia giki nikio ciana nyingi iracokereria mathukuru. Hihi ri ni atia athukuru kana hihi aciari mangikorwo magika niguo hihi gukigiririria kugwatania kana kugwatwo ni murimu uyu uria irehagwo maita maingi ni heho? Ni tugaga kaingi ciana ciaikara mundu akiroraga aikono na mwana waku yakorora hanini mutware kwi ndagitari kana kau make sure ni uraka humba nguo njega nguo ndito nguo cikumuhe urugari na ungiona taringi ni agia uria tungiuga ati ni agia na maundu megie homa niguo homa iyo ndigathereme na ndakahanete kuhe aria angi. Make sure mwana ucio ukorwo ni kindu ta mask ni ekira niguo na gwakinya ni gukorora kana gwathimura ndagahote guikia bacteria cio riera-ini niguo tuhote kugeria transmission ikorwo ithi na niguo ndakahote kuambukiza mwana uria ungi wi hakuhi nake na all the time mwana ucio kahana ta kuheo a lot of multivitamins. Tuga multivitamins cigeragia ku boost immunity na strength ya kuhurana na mirimu. Ni indo ta iriku hihi mundu angikorwo akiria niguo kugiririria kana kunyihanyihia mirimu iria ingikorwo igicungiririo ni heho? Hindi ria wona mundu taringi ni aranyitanyitwo ni mirimu ino ya heho tha ciothe kuni kuga mwiri wake nduri na hinya wa kurwa na mirimu uria tuga conditions. Nitwiraga mundu tha ciothe aiko ni irio iria irakuongerera hinya wa mwiri in terms of kuhurana na mirimu. Hau niho tugaga korwo na mwiri wina mechanisms cia go fight off bacteria. Tungeri horo wa kuga taringi a lot of vitamins mundu ni heagwo vitamins he irio cikorwo ci rich in vitamins na most of the time ukarora ugacoka kona ira ciothe ati uri tengera kwi ndagitari kaincio taringi no aria fruits vegetables dota ukanywa iria na most of the time mai na hindi gwe kuhehu mundu akanywe mai mahehu muno warm. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ni na nie ndikuongerera maundu maingi ngukihoka ati muthikiriria wa Inooro FM ni akorwo agithoma maundu meri matatu megemainie na mirimu iria yumanaga na heho. Njokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo ngetika wa Cuka.
wa Kiarie. Asanti, nĩ ngatho mũno wacuka na hatarĩ nganja tũthomete mũno ũrĩa heho ingĩraga mwĩrĩ ĩgathiĩ ũguo nginyagia mahũri na ĩgakorwo ĩkĩrehe ũhehu ũrĩa ũrehaga kũhingana na nĩgetha mwĩrĩ ũkĩgerie kũrũa na kũhingana kũu nĩguo wĩkoraga rĩu nĩ ũrakorora na mĩrimũ ya gũkorora, homa na mĩrimũ ta asthma ĩgakorwo ĩkĩhĩrĩria mũno makĩria. No wega ndagĩtarĩ to nĩ ahutie ũhoro wa mũrimũ wa pneumonia kana limonia tondũ nĩ mũrimũ kaingĩ andũ amwe mauga ũrehagwo nĩ heho, arĩa angĩ makauga nĩ bacteria infection, no twagĩtarĩrio wega nĩ ndagĩtarĩ. Na tondũ nĩ airborne ũtambagio nĩ rĩera, tondũ ingĩkorwo na mũrimũ ũcio na ngorwo nĩ ngũkorora kana njathimũre ndĩna ũhũthũ wa gũkorwo ngĩgwatia mũndũ ũrĩa tũrigainie. Na nĩkĩo tũgũbatara gũkorwo ũhoro wa mask tũtikae kũũte makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ya heho, tondũ nĩ wakĩiguo ona mĩrimũ ĩno mĩingĩ ingĩragĩra maniũrũ-inĩ kana kanua, heho ĩgathiĩ ũguo ĩgaikũrũka nginya ĩkawatuĩka nĩ yakinyĩra mahũri. Na nĩ twakĩrwo njĩra cia kwĩgitĩra. Wa mbere nĩ ku avoid indo hehu kĩhinda ta gĩkĩ. We angĩkorwo wĩ ũrĩa ugaga wĩkĩrĩrwo ice ka drink-inĩ gaku kana tũmaĩ-inĩ, ti ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩnyua indo ciĩna barafu, nĩ wega ũnyue indo hiũ. Nĩ twero ũhoro wa vitamins, indo iria iheaga mwĩrĩ hinya kana iheaga thigari cia mwĩrĩ hinya, na ikorwo nĩ ona ndũrahota gũkorwo ũkĩonana na irio iria ikoragwo na vitamin ta matunda na manyeni, nĩ wega ũgakĩnyua multivitamin na nĩgetha mwĩrĩ ũgakorwo na hinya wa gwĩtiria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora mwĩ nyũmba ũgakora mũndũ ũmwe araikarĩrwo nĩ homa ĩgathiĩ nginya wiki 2 ĩtarĩ ĩrathira, mũndũ ũngĩ ũkamũnyita thikũ 2 ĩgathira, ũngĩona ĩkamũhĩtũka na mũrĩ o nyũmba ĩmwe. Rĩu hau nĩ ũbatiĩ wĩcirie kerĩ ũmenye mwĩrĩ waku ndũrĩ na hinya na nĩ ũrabatara thigari cia mwĩrĩ. Mimi ni fundi wa sweta, naona wanafunzi wananiambia nishone leg warmers za shule, ni mutheki wake ajata. By the way muciari, ni responsibility yaku gutigirira mwana waku uria we boarding kana ona uria urathie day ni hubite wega. Okorwo ni tacio mekiraga skirt kana to dress na agikoma matitikirĩtio gwĩkĩra to stocking, kaba mũtumithĩirie leg warmers kana ona tũmwana tũrĩa twĩkĩraga tũnyatha kwanje tumwe tuko twĩ tũkuhĩ, nĩ wega mũtumithĩirie leg warmers iria thukuru igĩtĩkĩrĩtie. Kwĩ nginyonaga nginya makĩgũra to gloves tuhanaine na uniform, to Marvin o kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio nĩgetha mwana ũcio akorwo akĩrĩ warm. Andũ nĩ mabatiĩ gũthomithio ũrĩa mangĩhota gwĩthema na mũrimũ wa heho. Kariuki Mũcovi, na nĩ twakorwo tũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mũndũ nĩ abatiĩ gũtiga kũhutia maĩ mahoro, na tumia arĩa mena twana twa rũkenge metĩkĩre kuongithia wega hatarĩ gũtigithĩria, nĩgetha twana natuo tũgĩe na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Andũ nĩ manyua ũcũrũ mũhiũ biũ. Nĩ Kabore Daniel mũini kuma Nyagithushi, Kirinyaga County. Andũ nĩ mekĩre nguo cia ũrugarĩ ta maburana na majaketi hĩndĩ ya heho. Thengio Felix wĩga kũikandara. Wacha niseme baridi imekuwa mob sana, si kama awali. Jonte wa Jaba Pipeline. Haya rĩu rĩ gwenda twambe tũcere kũmwe gwa kũrĩa heho ĩthiaga ĩgũkĩamba kambĩ, na nĩgetha tũmenye kũrĩa Moro rĩ nĩo twĩhokete matũrĩmĩre waru na indo ingĩ nĩ marahota gũthiĩ mĩgũnda. Na hihi kĩhinda ta gĩkĩ ciana irahingũra thukuru rĩ marakorwo makĩmathaya na njĩra ĩrĩkũ, na nĩgetha matigakĩhũrwo nĩ heho mũno. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kim Joel Kimani, na nĩ wega ũgĩtũrehere athuri acio wĩnao, na onawe we mwenyewe ũgĩtũre ũrĩa mũrahota gwĩtiria heho. Nĩtũĩ ithuĩ tũkiuga kwĩna heho, inyuĩ nĩ njũĩ mugaga kwĩna heho maita merĩ. Karibuni sana. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ heho ĩrĩa ĩkĩingĩhĩte bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa heho. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari arĩa megũgĩtwĩra hihi rĩera rĩtariĩ atĩa mwena wa Moro ũrĩa ũgĩkaine gũkorwo ũrĩ mũhehu. Karibuni sana, ĩno nĩ tabarĩra ya ũtaũku, korwo mũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Peter wa Rũĩ kuma gũkũ Moro, njarĩirwo gũkũ. Nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria, na harĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kamĩri, mũikari wa Moro. Nĩ ngatho tũkĩrika ndereti-inĩ itũ ya ũmũthĩ. Hihi wa Rũĩ wa njĩra ũĩ wa gũciarĩrwo gũkũ, ũkĩringithania rĩera rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũgũtariĩ na hau gabere rĩ, rĩera ũrona rĩhana atĩa? No njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩte na rĩera nĩ kũgĩte
kũgĩte na heho mũno o ta ũrĩa kwarĩ mĩaka ya tene 1980s nĩ gwakoragwo na heho ũndũ mũndũ anindagia akorwo na ngũ akaiga mĩitĩrĩro-inĩ nĩguo ikaikara gota nĩguo kũgĩte tondũ rĩu mũndũ nĩ kũinaina arainaina gũkagĩa na kaheho ga sharp mũno karaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo nĩ kũgĩte tofauti. Tengio hihi we ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na heho kana rĩera rĩhana? Rĩera rĩa ihinda rĩrĩ nĩ moro ya tene ĩrĩa tuokire tene ĩrĩa tũratũmithagia nguo na mwaki cia cukuru rĩu nĩguo kũhana tondũ mbura nĩ nyingĩ na heho nĩ nyingĩ na nĩ tũragĩkenera nĩ tondũ ona rĩrĩa tũrauga heho nĩ nyingĩ nĩ tũraririkana ũrĩmi wa mahũa ũrĩa twarĩmaga na ũrĩa twatua mahũa hĩndĩ ya mbura na kũngĩthiĩ ũguo ũrĩmi ũcio no ũcoke. Nĩ ngatho. Na hihi ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũrona ta kũingĩhĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩkiumanaga na heho ta mĩrimũ ya gũkorora rĩngĩ pneumonia na kana nĩ wĩiguĩte mũndũ ũrwarĩte mĩrimũ ĩyo? Andũ nĩ magĩte na homa ona ithuĩ no tũragĩa na homa no nĩ tũrathiĩ ũguo tũkanyua indo iria ciagĩrĩire ta ndimũ ona ningĩ tũkanyua meats kana mahuti mangĩ mũndũ okĩraga rũcinĩ akamba akanyua nĩguo kũhũrana na heho tondũ nĩ nyingĩ homa nĩ ĩgĩte kũrĩ nginya ciana. Mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno ya heho nĩ tondũ makĩria heho yoka ithũri-inĩ tondũ nĩ ũrakora andũ nĩ marahingana andũ mena homa cia gwathimũra ona angĩ makaigua nĩ maraigua heho magũrũ maru ũgakora mũndũ no eyohanĩtie na no arainaina na rĩu kĩrĩa kĩramateithia mũno nĩ kũnyua maĩ mahiũ angĩ arĩa mena ujuzi magĩthiĩ gwetha ndimũ na angĩ magakĩnyua ndawa cia kawaida cia thibitarĩ no kĩrĩa tũngĩũria andũ nĩ metĩkĩre kũnyua maĩ mahiũ na manyue ndimũ. Nĩ ngatho. Na hihi mũrĩ na ciana mĩciĩ-inĩ nĩ njĩra irĩkũ mũrahũthĩra gũtigĩrĩra atĩ ciana ici itiragwatwo nĩ mĩrimũ ya heho? Njĩra ya mbere nĩ ũguo mwana okĩra akamba akarĩa indo ta ndimũ indo iria ikũhũrana na heho agacoka akakorwo ningĩ nĩ ekũrĩa nda ĩkahũna akarĩa irio ciĩna diet ĩrĩa ya kũigana agacoka mwana ũcio okorwo nĩ cukuru arathiĩ ũkamwethera magoti maritũ mena manyoya na gumboot na thogithi nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩguo agakĩhota kwĩyũmĩrĩria heho ĩno tondũ nĩ nene. Nĩ ngatho. Na ũkĩrĩ mũrĩmi Bwana Kamau hihi ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩmi ũhana atĩa? Nĩ mũrathiĩ mĩgũnda-inĩ na heho ĩno na nĩ mũgarũrĩire ũrĩa mũrathiaga na t-shirt kwĩna riũa kana mũrathiĩ ũguo? Wa mbere wĩra no nginya ũrutwo tondũ twarega kũruta wĩra nĩ tũkũhũta mĩgũnda nĩ tũrathiĩ kũrĩma nĩ tũrenja waru nĩ tũrendia mboga na nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ ũtiganu no atĩ rĩu tũrathiĩ twĩyohete wakĩigua karugarĩ ũkaruta kagoti na wakĩigua heho gagĩcokia ũcio noguo ũtiganu ũrĩa wĩkuo. Hihi we ũgĩthiĩ mũgũnda ũrathiĩ ũtariĩ atĩa? Niĩ ndĩrathiĩ ndĩhumbĩte magoti na ngekĩra gumboot no he maũndũ marathiĩ magakorwo atĩ ndũngĩmaruta ta rĩu twĩkĩraga mĩtĩ maratathi ndũngĩkĩra mĩtĩ maratathi tondũ nĩ ndoro theri koguo he maũndũ tũrathiĩ tũkona mamwe tũtingĩmaruta tondũ nĩ maritũ. Nĩ ngatho. Na tũgĩtiriha ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩra irĩkũ cia ũndũire mũrahũthĩra kũhũrana na heho na mĩrimũ ĩrĩa ĩkiumanaga na heho? Njĩra cia ũndũire no iria citũ cia kũnyua cai wa iria cai gaturungi nĩ tondũ ndawa tũtiekĩrĩire mũno no gwĩkĩrĩra atĩ tũkanyua indo icio ta ndimũ icio ciĩtagwo lemon nĩ andũ icio nĩcio tũrathiĩ thoko ona ta rĩu ũngĩthiĩ thoko gũtirĩ andũ matharanĩte gũtharana na nĩcio iratũteithia mũno. Ithuĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũgabundithia andũ ũhoro wa gũtũmĩra indo tũreta mints kana mahuti meho ta mĩrima mahuti meho ũkũnyua okorwo ndũrĩ na ndimũ nĩ ũkũnyua ta mĩbangi na nĩ ũkũhũrana na heho. Nĩ ngatho. Fidelis Wang'ang'a acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ twagĩkorwo na ndereti njega na nĩ magĩtũtarĩria maũndũ marĩa marakĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megitĩra heho na mĩrimũ ĩrĩa ĩkiumanaga na heho na nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Asanti sana. Nĩ ngatho mũno Kim. Na ũndũ ũmwe wangenia na athuri acio Peter Warũĩ na Kamau wa Kamĩri nĩ atĩ nĩ metaũkĩtwo na makamenya atĩ nĩ ikaria Moro na gũtiracenjia na heho no ĩgũthiĩ na mbere na makamenya ũrĩa megũikara. Nĩ matwĩra ũhoro wa kũhũthĩra kamint na nĩ kamũmera kega mũno ũngĩkorwo ndũhandĩte ona no ũhandĩre kabaketi-inĩ kana karainĩ kana ona kacuku-inĩ na nĩ kega mũno mũno kwanja na homa. Ona nĩ matwĩra ũhoro wa ndimũ nĩ kũnyua indo hiũ ona no tuongerere tuge ona kajinja gatangauthi no kega mũno na mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mareka na nĩgetha makĩhote gũikarania na heho. Njokia ngatho mũno kũrĩa wakorwo ũkĩnyitania nani hwainĩ wa ũmũthĩ no ko ndinahota gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciothe
Njoroge Junior Photos ekunjirite kuri hindi kurahete mundu agekunja ta capital C na Kepem wa science akoria kai corona itari yathira. Anyway, fata mundu ni kwimenya na amenye uria kuhote guikara na nigethe theme gukorwo akihiririo ni mirimu ria yumanaga na heho. Ngatho cia mwanya kuri wanyitania nani, ngatho ingi cia mwanya kuri wacuka wakiarie Simon Ngure na Kimani wa Njuguna. Yana hwaini mwega, njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni